tabarĩra ĩno ndiagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka. Thank you. Ndakugeithia murori wakwa njaka kunyita ogani thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Nĩ mweka wakwa nĩ tunambe ũkorwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ Gĩtongo wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ twamũkĩre mwako imwe kumagia studio cia Kameme TV. Tabarĩra nĩ ya kwĩbanga kũnyita ogani nĩgetha wĩtĩkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ. Ngwĩraga wega ciendaga thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Tũtoka twanoro wega thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maitũ mothe nĩ matuĩka makorwo makĩgacĩra. Tabarĩra ya kwĩbanga ĩgũkagĩra nĩgetha ũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nakĩo tugaga ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Ciana ciothe cikaheo rũtha cigathiĩ gũkoma nĩgetha tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa maratũhutia ta andũ agima na tũkahota gũkorwo tũkĩrikarikĩra thĩinĩ wamo. Gũkũ nĩ kũrĩ tabarĩra ya ciana na nĩ kũrĩ tabarĩra ya andũ agima. Neno nĩ ĩmwe ya tabarĩra ya andũ arĩa agima. Tukoraga twambĩrĩrie tabarĩra nĩ wega ũhũrĩre andũ kana tũthimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra arata aku arĩa mũthiana ũgĩkundi arĩa mũnyitanagira nao mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha metĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na ningĩ no wega ngũndikanie ngũmenyithie nĩ atĩ ithuĩ Kameme TV nĩtũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩtwarĩria ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook ũrore Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV Kenya, Twitter, Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ katukĩra 21182 nĩgetha ũkorwo gĩtwarĩria nĩgetha gũtigĩra atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtwĩra kana ũndũ wothe ndũmĩrĩri ũngĩenda tũkinyĩrĩre nĩ ũkorwo gĩtũkinyĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Wa kana na tiguo mũnene mũno nĩngwĩraga atĩ ndũgũthiĩ na mbere na kwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga ũcoke wĩinũke moko matheri. Tũkwĩraga ũkwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga tũcoke tũgũthondeke kĩmũhuko nĩgetha tũkĩrĩkĩria tabarĩra maũndũ maku mothe makorwo magacĩrĩte magakorwo makinyanĩrĩte. Na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa. Wathiĩ kwa M-Pesa ũkũinya *420# *420# ucoke uthi kinya rĩa kerĩ uthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6 ucoke wekera ciringi 70 nginya ciringi 1000. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay wĩ hau na nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ kwenda gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, ũrabatara kũinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wekera ciringi 70 na wekere 80 na wekere 100 kana kinyagia ciringi 1000 ucoke uthure wekere okay na tarĩ ũtanganja kwĩna tũkũhe mbeca nĩgetha hwainĩ wakorwo wĩ mwega. Angĩkorwo hau nĩguo nĩ cokete thĩ kĩmũhuko nĩ kwenda tũgĩikie mbere no tũgũkũhe mbeca tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Ngwĩraga mbeca ici itigĩtwo haci cia mũndũ oro wothe, nĩ cia mũndũ wothe ũramenya ciĩho na nĩ aracibatara ahinye *420# acoke athure kuma box 1 nginya box 6 acoke atume kumagia ciringi 70 nginya 1000. Niĩ wĩra wakwa no kũnengera mbeca na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo me mega. Twĩna Dr. Ignatius Kibe thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. How are you sir? Ndikuo mwarimũ rĩu rĩ kaĩ ũmũthĩ wakĩnjiga ndĩ weekend nĩkĩ ũmũthĩ rĩakwa Karo your health coach mbere njĩra gĩũka but I know no egũtũkinyĩra harĩa tũrĩ no nĩ egũtũhe mweke wa gũkorwo tũkĩgeithania na especially tũkĩrora maũndũ ũrĩa magĩtinda mũthenya ũmũthĩ twĩ nawe. Ũhana atĩa? Niĩ ndirĩ na kaũru no ndĩũmĩrĩirie rĩu ti gũkĩhanda ngũthiĩte na kũu ũguo Mũrang'a ndathiĩ Kandara ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Karema Mwaro ngũthiĩte gũcaria rĩrĩ kana kwĩrorera rĩrĩ kana andũ nĩ mareharĩria kũhanda na gũkũhandwo kĩ na ngĩroraga atĩrĩrĩ kana mĩgũnda nĩ mĩega tondũ rĩu rĩ nĩ tũkũhetwo rũtha rũnene mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga. Na rĩu ningĩ rũciũ naguo nĩguo twetaga tene niĩ ndĩ kamwana gwetagwo Kenyatta Day. Rĩu nĩ gwatigire gwĩtwo Kenyatta Day, rĩu gwĩtagwo Mashujaa Day kũrĩa Kitui. Koguo rĩ nyuma na mahinda maingĩ na rũciũ no gakorwo na mahinda maingĩ koguo ngũthiĩte kuona mĩgũnda. Na of course nĩ ndĩkĩambĩrĩirie na kanitha. Okay. Ithuĩ ũmũthĩ twatinda wiki ĩno yothe twĩna chamu ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathiko ma Right Honorable Raila Odinga. Na gũtirĩ kũndũ tũthiĩte no mathiko. Nĩ athiko ũcio mũthuri nĩ athikwo mũno. Mũthuri ũcio nĩ athikwo na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Ona kũratuĩka thĩinĩ wa Nyanza region gũtirĩ mũndũ wanathikwo na state funeral. We nĩwe wa mbere thĩinĩ wa region ye gũthikwo na ũtingĩoneka tondũ Jaramogi ndagĩthikirwo na ũnene ũcio. Mekaga ũguo nĩ makuhagĩrĩria mũno nene
no kuigirwo kirauni mutwe ri ndi ni hahingicanaga hindi ciothe ni hagia na gatithio ona muiku ndakiugire kuiniria muno tikuo guciara kuiniria muno ri tikuo guciarithia na ni umbukaga ibute tareke weri tondu we muthuri uyu weri urarikana Raila Odinga ri ni maundu mariku ungiririkana make riu anditohiria niki maundu maria ma Raila Odinga ingiririkana ri mbere ni gutuika ari mwarimu wa university okay ona gutuika kuri andu mauga athomeire ku nigetha atuike engineer lecturer no riu tutingitindirira tondu tithu twandikanaga hindi iyo namba igiri ni mundu agaciarwo ni muthamaki tondu ithe ari muthamaki ona gukira Raila ithe we ni umui we personally yes ndekire oguo one time in my life ni ndageire na ofisi haria hetagwo Ajip House nyumba ya mundu wetagwo Kimani haria tauni na ni ofisi yakwa ari na Raila ri na ithe ri ciari hamwe na ya Orengo twaikaraga hamwe koguo ni ndimwe at personal level na ni ari mwega muno. He was very very humorous ona uyu gwitwo Raila ri arari na gikeno mwaria na Raila ri tani na ndagika 10 ri ni kuga kanone kaundu gutuma mutheke ari na lot of humor and a lot of Raila ni mundu urari humorous muno gikeno kiraumaga na ku kiratheruka na ku ngoro na riu ningiri ni intelligence uge wa guciarwo Raila arari very very intelligent na be wengi ni ati Raila ri gwiciria okire mbere ya mathaa make kana ma miaka yake uria arendaga na uria arekaga ri ndiukana he mundu ra observe ri oguo ati Raila ri uria endaga na uria ekaga ri na ambition ciake ri ti cia andu aria mekuo ri ni akugira mba na guikia muhuko na kuhinga nyororo na kurwa no Raila ri we mwenyewe at personal level arokite mbere ya mathaa make. He was ahead of his time na ndirauga uguo nigetha njuge atiriri contrary to the belief ati ni mundu urendete ukabira ri ndarari mukabira he was not mukabira mugikuhaniriria ri turi anini ri tweragwo ati no eke uguo ati no erihirie maundu maria manathukanio kana haro cianagia no nguciria cio mau no andu aria mendaga kwenderia andu guoya nigetha ni story ririagwo guku hindi ya ithurano tondu wa mwahumwo kumenereria andu aria angi tondu I believe according to me meciria makwa neti ona mundu retikagira ati ona hoto githurano na agoka agetikira maikare na ringi tondu igure makiuga ati nginya etikiti ni yito ithurano na agetikira maikare no cio megutindikanaga nake mundu ucio ni mundu roneka ni arenda thayu na ni ariga akenya mbere gukira one hau ariri ukarakario ni mundu mugetana ciugo mugekana ciiko mugakuhaniriria hakuhi murwe mukagambanirira tweka uguo mwana ngugi tukanyita tugui twiri twa nyina umwe twaturingithania uguo munuka tukambana tukariana o tuori tugacoka tukagia ndugu tukamberia kurianira riu Raila ri oneko atia mauru mariku ri ni aracoka agacaria njira agacokia akamba step ya mbere acokia mutingo ya gatagati ka maguru agoka kahora riri ona kurakinyite hindi andu makaugaga atiriri na kuu gwitu ona ndendaga kurugama ndendaga guthurwo ta heagwo mbeca haha gatagati-ini ta ageinaga mo atari muthure kuri ria angithurwo riu ndungikimenya no ni ndamurora ri broadly ndamurora riu ta Raila ta mundu riu ni kibe na Raila maroranite uguo ri ndirona arari mbere ya mathaa make. Beautiful thing mwega arari mundu mwega. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno na ni jiona inyue a Kenya ni mukoretwo mukinyitanira hari guthina mbeko tugucakaya mutongoria ucio urari mutongoria njamba
na mutongoria wa bururi na mundu arutite wira na njira njega na no iratubundithirie ati ithuothe turi njira ino ya kuhuruka ne turehire tuwika maundu maria mangi mothe tugeka tukimenyaga ati Ngai ari okuo na maundu mothe no megukinya na muthenya mwa mithenya mwe no gakinya na ithuo toguo rairathi kwa muthenya umuthi he muthenya mwe gakinya Ngugi wa Karanja augirwo bye bye ndienda kugwata kibe no muthenya ro rikinya muthenya ni uthiaga goka kwiragwo ati na ibuku riria tuthomaga ria Ngai mundu wothe wanaciarwo ni mutumia na riu kwerwo uguo ri tiga Jesu ataciarirwo direct uria guciaranagwo ri mundu wothe wanaciarwo na njira ya mutumia ri no agakua koguo na ithuĩ ri kindu kiria tukoragwo tu very sure nakio ni ati gikuo kihaha nguo-ini tukoragwo no tutigane nawe tonight na ruci no igue ndagitari ri arathire tariu na haha Thika Road ri ndakora ngari nyingi muno na ndakorwo ndakwira offline off mic ndakwira ndona accident nyingi muno ndiwe niki andu ni manyuite muno njohi ni accident nyingi muno ci Thika Road ona ndĩreciria nĩkĩo Karo your health coach yacereirwo tondu kwĩna tũjamu tũingĩ mũno Thika Road. Okay, thank you. Twakunyitoga ni thĩinĩ wa tabarĩto ya kwĩbanga mũthenya ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũnyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũharĩtwo na ndagĩtarĩ Nyandiũ Kibe na tata wa mũnene ũkorwo agĩtũjoini thutha wa kahinda gatarĩ kũnene wega ngũrike nĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabara ya kwĩbanga ndũkwĩrorera tabara ya kwĩbanga ũcoke ume moko mathĩ tũkwĩraga ũkwĩrorera tabara ya kwĩbanga na tũkũnengere mbeca nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega wĩ hau na nĩũigua nĩ ũkwenda tũbeca twa Christmas nigetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega ũrabatara kũhinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume ciringi 70 nginya ciringi 1000 *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 wariki uguo ucoke wikire okina tugacokia ngatho cia munyama urethi na mbako kigeragia noguo wina mieke mingi muno ya guthi na mbako kiotanira mbeca baribari hena muritu wa njira ngwa ithitagwo Dorcas Wanjiru aimana birthday yake muthenya umuthi happy birthday Dorcas Wanjiru and aimana birthday yake muthenya umuthi na nitukwenda gucokia ngatho na tukuicire happy birthday na we enjoy matuko maingĩ na mwathani akuige matuko maingĩ muno muhuro uyu wa riũa nigetha maundu mothe matuike makorwo makigacirwo na ni wageithio ni director wa thukuru witagwo Kiharu Technical College ndamugeithia muno Kiharu Technical College ni ikoragwo ku na hari uguo githie mugoiri hau uguo nikuo Kiharu Technical College etagwo Mr. Njau na ni murata bitu muno na anjira ngugeithie muno yaturera tabarira ni njui Njau muno ona kwi hindi twathiaga tukacemania ku Murang'a ndu ndiraturaga thukumaga Murang'a na ndiratindaga ngiuga uhoro ucio no riu mieri iri mithiru ri ndiratigire wira ucio contract yakwa ndirarikire contract ya hakuhi miaka 10 nduraga ku Murang'a town kuria kwa governor no riu ndikiri kuo. Thank you. Nani jikarite Murang'a for the last 15 years. Miaka 15. Miaka 15 guo ndambirie kumemerekia hau uguo. Na miaka 15 we gituthinjire thenge. Miaka ndirabanga igogona haria Ihura Stadium. Banga. Tariki 30 mweri wa November gukungura miaka 15 kuma hindi ria kiambiririe kumemerekia. Ndaraniria ho ni nie ngarathima. Na no ngoragwo ndi mutongoria wa gikundi gitagwo The Murio Family. Haria tariki 30 mweri wa November Ihura Stadium ni gukorwo tugitangatha mibango no irathi na mbere kurwo kibangwo na tugacokia ngatho tikai tugire tabarira andu ingi muno matwandikire muno ndagitari ha makoretwo makiuga na ni njuro tukoro horo wigie irio andu ingi muno makoretwo makiuga ni mekwenda uhoro wigie kwaga kugia ciana kana ukaigua ringi mundu ena kana ga kairitu no ri ungi arenda kugia kana ga kahi andu acio the no andu mari mutaratara-ini wa ukorwo hihi makienda kugia ciana hihi ri mundu renda kugia ciana ri abatie kwihariria atia atiriri to mundu ugia twana duka no imagine ona nyoka no ciikaga sex nyoka ni cionanaga kimwiri ni ona kanyamu kana kembeigua miingi na gathecaga andu na gathecaga nginya ugakora ni karatheca getagwo njege ona kwa gikaga sex na gaciarana ona ngiri ugikana ona ngi ikigwa cai-ini waku kana ikigwa iria-ini kana ikigwa njohi-ini riri uranyua nikuonania ni gutengeranagia na ni sex igwikaga koguo ri kuonana kimwiri ri iyo itagwo sexual reproductive system
niyo ya mundu na ni kuri asexual icio na twathomaga twi standard 3 kuria Guthuru primary riu ri itumi ri ni kwamba ngani arume kugaga ati mutumia wakwa ndagia twana uga tutigia twana tondu mundurume na mutumia hatiru tagiaga gathina kangigiria ohenda na arume ri atumia makoro mare hao ni hainga ingi gucinda harume riu ndiraria medically obs gynecologically ri thiini wa percentages thiini wa thi igekwo thiini wa thi yothe muhindi mu Japani mu America mu Gikuyu mu Turukana mu Rumbwa thiini wa thi ri kuonekaga atiriri out of 100 men and women atumia aria me problem cia kugia twana ri ni 52% na warume ri ni 42% nio meto problem koguo gutire mundu utari na problem ona arume ni makorwo na problem sometimes worse tondu mundurume no woneke mundurume tawe kina materu na nderu nyingi nginya cia githuri nginya cia njegeke na niki ugi muno na haria nikihotaga muno no giticiaraga no nginya ungiahuthira example yo nani riu ingiagika atia no niwe mundurume uria unguhiriirie tondu na ni ukuritie kaguti atiriri tugaga atiriri mundurume no atuike azoospermic mundurume no age pio age hinya wa undurume age sperm one emwe no arorwo kimwiriri esawa ni kuri mundurume ungi witagwo oligospermic oligospermic ni riri ni kunyihanyiha ciho no tinjiga tinjiganu tondu ni twendaga riri ciakinya riria hinya wa undurume riria sperm iri kora itumbi ri ciaturuma itumbi uguo ri uguo na muniuru ucio wacio muceke ri ni itahikagira itumbi kehuthire kiugo kiu ci chemical irutaga sperm wi chemical irutaga ya kuyeyukia gutuma itumbi riki atari huthe nigetha ingire koguo ri aureci nyingi noguo ihotaga kuingira imwe yacio kuingira koguo ri ni kuri ingiraga gukorwo ci nyingi tari mundurume agikorwo na ka cc kamwe ri ka ml kamwe ri kendagwo na ta 20 million na riu ri kuri arume me tunini magiko na 5 million per ejaculation oguo guitari mundurume agirwo ni guita cc icio ithano gaciko karia kanini ga cai mundurume mwega ki mundurume tanie kiagirwo ni guita cc cigana gaciko ga cai no riu ri kuri arume matakinyagia even 2 cc agikorwo nduri na volume ya kuigana nduri na semen ya kuigana ni kuonania nduri na hinya wa undurume wa kuigana ni kuonania ciathi chemical ici ithia ikaria toya itumbi riria ria nguku ugerie kuraga cell yo ina nja na tukuraga cell yo nja na kuminjiria ki acid koguo ri sperm cia kinya hore ni iminjagiria to ka acid gacio kau gacio chu ore cie nyingi ikiminjiria ri noguo imwe yacio ihotaga kuingira thiini tareke tuyuria atiriri mutumia urehariria kugia mwana abatie kwihariria atia kiu ni kiuria kiritu muno na kinene muno ngugi as there any supplements is there any the method of eating is there any kinene tondu wa riri tondu ithuiri ni gwikora twikoraga tutie mibango tukoragwo ikeno-ini citu no athungu kana the so called first world they are very careful mambaga makamenya kwihariria kwa gutiga maundu maria mangithukia itumbi maundu ta macio ni ta njohi no nginya ndukanahenio ni mundu ati gacohi kanini aca no nginya utigane na njohi agikorwo wi mutumia no nginya utigane na thigara ni thu nene muno ya guciara no nginya utigane na stress ikurakaraga na kumakaga he hormone ciitagwo cortisol njuru muno igikorwo i nyingi ri ndungiohanda utigane na stress tume hau tukore riri mirire miega ni kuri chemical ni kuri chemical iria itumaga itumbi ri itumbi riega nigetha rikure wega rigimare ri kuma ndagika ria identify thiini wa ovary ri
Mĩeri ĩrĩa mĩega nĩyo nĩ 3. Mũtumia arĩe wega, mũtumia aikare atena stress, mũtumia anyue maĩ ma kũigana, mũtumia agĩe na certain minerals, tareke ndĩcigwete please. Onakorwo hihi itigũgĩkorwo ciĩ very clear. Gweta. Imwe ĩtagwo selenium, imwe ĩtagwo zinc. Zinc can be zinc sulfate, it can be any of the salts of zinc. Hari vitamin ta B. Hari vitamin ĩtagwo niacinamide no nginya ĩkorwo ho. Hari enzyme ĩtagwo coenzyme Q10 no nginya ĩkorwo ho. Nĩ kũrĩ ma mineral mangĩ ta rĩu mũndũ mũtumia ũngĩratwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ ithuĩ mũgũkũ wendaga gũtarĩria atĩrĩrĩ mũgĩkũ ataragĩria atĩrĩrĩ rĩa thibinaji rĩa waru rĩa mũcere rĩa ngima rĩa karoti matunda ũguo nĩguo mũgĩkũ wendaga gũtarĩrio rĩu waiga zinc ndagĩtarĩ gĩkĩrĩ kuo tiga ũndũ gĩkĩrorete katarĩ kũhĩkora hĩkaruo ta nyagaki kega tũbangũriwe tondũ hera mũndũ ratwĩrora ũguo ararigwo thiomi icio ndagĩtarĩ araria rĩ ndĩraria nĩgetha rĩrĩ ndĩmũ prepare ndĩmwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkwĩrwo ũrĩe ndimũ rĩ ũkoragwo ũkĩrwo ũrĩe ndimũ nĩkĩ nĩ vitamin C ascorbic acid ukoragwo ũkĩrwo ũrĩe ma spinach macio ma green tondũ cina methyl folate ĩyo ngũgwetete hau methyl folate na ĩtarĩ ho either ndũgũciara kana ũgũciara kana gatarĩ gakinyanĩru methyl folate nĩũkwenda ũrĩe matunda ma wonaga magemu rĩ ũkona mamwe nĩ ma purple mamwe nĩ ma orange mamwe nĩ ma ona nĩ kũrĩ matunda mairũ na nĩ kũrĩ matunda macũgũku ma erũ ta irigũ na ta passion matunda ta macio rĩ ibabaĩ matunda ta macio nĩ marĩ minerals ithuĩ Gĩkũyũ rĩ twĩtĩkĩtie matunda nĩ ma ciana ndiũkana ona gũguo ciana icio twĩkagia one kũrĩa mũgwagĩra ithuĩ tũtirĩaga matunda one kũrĩa mũgwagĩra no ngĩkanona kĩndũ Ngai aheanĩte ta rĩu ũngĩrora makorobia na nĩ ũnjĩraga atĩ nĩ nyendete kwaria ũhoro wa makorobia mũno rĩ kĩarika gũciara gĩciaraga maingĩ na ndiũkana ona andũ nĩ moĩ the word avocado gĩkũapia tarĩ gĩthũngũ no kĩminaga nye avocado minaga kĩ nye kũrĩa kĩoimĩte rĩ Central America mũndũ avocado ũreta mũndũ ũguo ĩni rĩu ũkarĩa kĩingĩ tondũ kĩna nyamũ iria ngugaga selenium ma vitamin A vitamin D3 nĩ very important na nĩwe ĩkoragwo na Gĩkũyũ nĩ kĩagaga mũno ĩyo tondũ gĩtirĩaga thamaki ĩkoragwo thamaki-inĩ na iria-inĩ vitamin E vitamin K ndũngĩhota kwaga gũcigweta tondũ nĩcio tũretha irio-inĩ tuongerere ndauga matunda marĩa macũgũku matunda marĩa makoragwo na marangi maingĩ ũka ndauga nyama kwanja kanyama kaini nĩ kega nĩ kwĩragwo atĩ atumia matiendaga kũrĩa nyama matikanore na matikagĩa na oxidation no kanini kega ka mũtumia ũrenda kuoha nda nĩ very important mũtumia ũrenda kuoha nda arĩe protein rĩu kwenda ndiciĩte atĩa na Gĩkũyũ tondũ ũguo ciĩte proteins oro ũguo protein ĩrĩa ĩkoragwo ĩ best ĩkoragwo ya thamaki ũmenyere kũrĩaga thamaki mũno na rĩu nĩ cionekire ona cikuona ona kũrĩ andũ marakũria na kũu gwitũ magakũria na tũria twa gwĩthondekera good rĩu nĩgetha tondũ mũthĩ ndĩrenda tũkabe maũndũ maingĩ mũno ndagĩtarĩ nĩgetha tũgĩikare ndĩrona ũrĩa ũrandwarithia tondũ ndĩrenda tũkabe kũgĩa mwana kwĩna andũ angĩ nginya magĩa na miscarriages na kwĩna andũ angĩ maretha mwana nĩ maraga maũndũ macio mothe nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria so ũrera mũndũ athiĩ kwĩ gynecologist nĩahota kũmũtarĩria ũrĩa abatiĩ kũrĩa irio nĩgetha ahote kũgĩa mwana that's what you mean no rĩu rĩ nĩ hakoragwo hena gatithio handũ heho tondũ nĩ nyonaga gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo na ũcio nĩguo ũtiganu witũ na andũ arĩa mathomagĩra mabũrũri mangĩ ta India nakĩo ũiguaga andũ aingĩ magĩtwarwo India South Africa nakũ tia marĩgĩtarĩ maingĩ makoragwo mataũkĩirwo piũ ũhoro wa selenium icio ndĩraria ũhoro wacio matithomithagio nĩguo ndĩroiga na nĩndĩrauga ũguo ndĩna authority na ndĩna hinya wa kuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũthondekaga syllabus cia marĩgĩtarĩ rĩ
no nginya mu include mirire iyo riu ndirorio ni ngugi wa karanja no nginya mu include food as medicine and medicine as food no nginya ci incorporate no nginya itwaranage haya tugukinyitie riri irio tikurikitie kuga na ndeke murega tuthie break riu ri cai uria manyuaga ri ni ukwenda hari cai witagwo green tea ni mwega muno green tea ni wega kuria indo ta njahi na njugu na mboco ma protein macio ma mimera ni wega kuriaga riri ndare ukona berries ndare twaria tene cia gicagi cia berries iria ndune iria cia black blueberries ni very important kuria agikorwo ni urenda kugia mwana ni wega kuriaga matumbi both arume na atumia kwende matumbi maracambagio ati mena cholesterol na ngiregana na andu acio na nginya umuthi nduraga ndeganaga nao ni very important kuria matumbi at least matumbi maya meri per day ni very important kuriaga manyeni tiga ma broccoli ri na tiga ma spinach ri tene irio ciarĩagwo mathoroko materere cia mĩhĩrĩga yothe na gũtiarĩ na mĩrimũ tere tunaga mũthenya ũmũthĩ exactly tondu indo icio ri minerals icio urangania ndige gutinda ngigweta ri cikoragwo kuu irio-inĩ icio good thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũtondu twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga etagwo Dr. Ignatius Kibe kana Inyathi uria mumui ni twaragiria horo wigi mirire me aikorwo hena kindu tugubatara kora especially ithuĩ tukwenda wikara matuko maingi muno no wega tuko tukirora mirire itu nigetha tuhote gukorwo tukimenyera ithuĩ enyewe na tuhote guthira mboko tukikara matuko maria Ngai atuhete nie na ni gukorora kimuhuko aikorwo hau ni ni kwenda mbeca hwaini umuthi na ni muhuko waku ni cokete thi kimuhuko na ndete gutambura na tugikie mbere urabatara kuhinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 rura *420# urenda mbeca ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 aikorwo we hau ndenda mbeca ni njira ringi tuma kumenya we hau atu na batara mbeca no uhuthirie mutaratara ucio ndirakwira hinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 kanene na kana kenda ucoke wikira okay na nie ngicokeria kuma break njuke gunengere mbeca tutikirie twambe tukire hanini tu nitugucokereria tuthi na mbere tabara ya kwĩbanga Urerorera Kameme TV. Angikorwo ni urenda guthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimu-inĩ yaku riu wina njira ya raithi muno urahihinya *420# ugacagura box imwe kuma 1 nginya 6 ikira gatagati ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ucoke wikire M-Pesa pin yaku o ringi hihinya *420# ucagure box imwe kuma 1 nginya 6 wikire 100,000 modo ndugathake na kamenyeri muthako uyu timwitikirie kuri andu athia meka 18 ni muhitukie ni BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa ni gukwambararia ikugocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku ni thengio ni maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho ni maria unjikagira rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarwa thimũ-inĩ yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. We're all in this thing together, then why can't we all just live as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant the Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground. Saturday 2025. Go get your tickets. It's going to be epic. Run, go and get your ticket. I'm coming up to Kenya to rock it. See you there.
Judgment in I go pretty. Iniquity, unity is strength, and the strength is the power. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 rĩmwe hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100 rĩmwe mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 000112. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini, hihinya *811 *48# wigwata skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte mwena thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, na tucokagia ngatho cia mwanya mũno tũrathiĩ na mbere tukiuga haha twĩna ndagĩtarĩ Ignatius Kibe. No nĩ ngugĩte tũgĩcokererie kwĩna mũndũ tũkorwo tũkĩnengera mbeca, na tũkũhe mbeca mũndũ oire thimũ yake, oya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, acoka athiĩ gwa paybill, athiĩ kwa M-Pesa hinya *420# *420#, acoka athura kuma box 1 nginya box 6, athura kuma box 1 nginya box 6, acoka agĩka atĩa, ahinya atuma ciringi 70 nginya ciringi 1000, arĩkia ũguo ekĩra okay. Mũhotani twa mbere tagwo Hana wĩ mwega? Cio niĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ndĩ mwena wa Naikuru. Kũrĩa Naikuru? Ndĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Njoro. Rĩu ngũria atĩrĩ, nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa *420#? Marĩa kũingĩrĩte na ndaigua thimũ ĩyo yetana, ndaigua gũkena. Rĩu mbeca ciĩ thimũ-inĩ yaku wahota na mbeca cigana? Ndĩna 110. Ũgwĩkĩrĩte mbeca cigana? Ngũgĩcagũrĩte box namba 6. Ũgekĩra mbeca cigana? Ngekĩra ciringi 90. Hey, congratulations. Thank you very much. Na nĩrathimwo mũno. Thank you mũno, no thiĩ na mbere na gũikara haha mĩtambo-inĩ. Sawa sawa, na inyuĩ mũthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ mega. Asante sana, thank you. Setagwo Hana Muthoni, nĩ mũhotani witũ wa mbere wa mbeca icio ciothe, na ekĩire ũndũ mũhũthũ tu, gũtirĩ maũndũ mangĩekire. Ahinyire *420# *420#, acoka thikithiki kinya rĩake athura kuma box 1 nginya box 6, acoka ekĩra ciringi 70, tũrĩu ekĩra 90, 40 na kana 100 ekĩra hau ũguo, arĩkia ũguo acoka ekĩra okay, na ndamũnengera mbeca. Onawe ũranjĩndorera no ũhote kũhũthĩra mũtaratara oro ũcio na wone mbeca *420#, ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6, ucoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000, warĩkia ũguo wĩkĩre okay na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra. Johana Waituku mwena wake na rĩrĩa igatwĩ hamwe mũno, asante sana. Geithia Inyathi Kibe ũcio tagwo mũnyĩro wa waya na njĩra ngũgeithie. Ngwĩra Inyathi arie okay, sawa sawa, ngũmwĩra nĩngũkũrĩria kĩũria kĩu ũguo. Ũcio etagwo Reverend Jomo, ikara hau ũguo mĩtambo-inĩ wa pawe kũrĩa mwena wa Banana, ũkĩgĩa mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, na arĩa othe maratwandĩkĩra tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ mwageithio nĩ cibũ witũ togwo Kamau wa Mamu kũrĩa mwena wa Escarpment, kũrĩa mwena wa Kĩmende kũrĩa gwitũ, na njĩra ngũgeithie mũno. Ndageithia cibũ mũno. Aya etagwo Thũito wa Ngui kũrĩa mwena wa Karagita, twĩ mĩtambo-inĩ mũno, kaiga ngeithie Dr. Inyathi Kibe. Dr. Inyathi Kibe nĩ ageithĩka. Arĩ o haha na ndarĩ na ũhoro mũingĩ mũno, no kwĩhorera arehorera, na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Korwo hau nĩ atwĩrorera, thiĩ na mbere gũkorwo gĩtwĩrorera, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Then ndagĩtarĩ tũkĩthiĩ break ri tũkugĩte nĩtũgũcokia, nĩ wakorwo gĩtwĩra imwe cia indo iria mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa nĩgetha akorwo akĩoha nda yake. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno mageragia kuoha nda makaremwo nĩ kuoha nda. No nĩ mbere ya tũkinyĩte mageragia kuoha nda rĩ, nĩ kwĩna mohaga nda no oha nda rĩ, agatuĩka ndeo ndĩgũkorwo ĩgĩkua ihinda inene, he hĩndĩ gũkinya atĩ nginya ndeo nĩ kuma. Nĩkĩ gĩtũmaga ndeo tuĩke atĩ nĩ kuma? O harĩa tuma nda yagĩa
kana mundu ohanda ri ni kuri hormone ikoragwo ku thiini wa mwiri he hormone imwe itagwo progesterone na ndio ndirika no nginya ndicigwete na thiomi icio progesterone ni hormone iria sustainaga kana iria itumaga nda inyitirire ni iri ituma itumbi riagwa nda ringire na ku thiini na niyo tugire iku progesterone ikuma matumbi-ini, progesterone ikuma nyama-ini, progesterone ikuma mboco-ini, progesterone ikuma matunda-ini, progesterone ikuma nyeni-ini. Progesterone hari tunyamu turiagwo muno na guku gikuyu ti kiega na kuria nuts, berries and nuts, kuriaga indo ta almond nuts na riu ni irendio muno. Hari kamwe tukuragia Murang'a getagwo riri macadamia nuts. Arume muriage itunda ritagwo nyanya. Nyanya ni yongagirira nginya sperm. Nigugite horo wa cai ni hari cai witagwo green tea. Green tea ni njega muno na gutuma mutumia ohenda. By the way nigetha tuge mutumia ndarohanda riria agirire ri no nginya akorwo ageretie kahinda gatanyihiire mieri 12 1 year mena muthuri marona ta maita mere kana matatu pa wiki. Andu mabati ukorwo makionana kimwiri maita maigana? Kawaida ria recommended ni mathukuru ma university ma obs-gyne ri ni maita mere kinya matatu pa wiki. Gutindirira muno ri tikuo guciarithia na ni gutwirite oguo. Tini ndiga ndegikuyu waigire. Ndegikuyu waigite. Kuri hindi arume ri meka oguo magathie muno akanina hinya wa undurume uria mukuru uria mugima uria machua akarutaga mana ono githi guthuya ri kuri hindi ungithuya uthuye unine uthuye riu mana koguo ri maita meri nginya matatu ti every day na mucoke mutaimithie wega thiku ya 13 14 hau uguo gukina andu aya matinda makiuga he mundu abati kuonana kimwiri hwaini mukorana maita matatu ati na rucini ugokira morning glory ati kuma mande nginya sande kwa jona yo ni nyenda kurwa nayo hanini tondu wa riri kuga ati mundu rume wothe agiukira rucini no nginya akorwo arugamitie ri scientifically there is nothing ni uhoro wa mate sperm ni ikoragwo cituritwo muno tuku ituragwo mundu etoro ituragwo ci utuku mundu etoro koguo ri rucini ni akoragwo kaingi ena very high level of sperms no ya morning glory no to muhaka okorwo na morning glory aca undu uria ungi ni ndauga guthimithania thiku kuma muthenya uria wambiriria kuona we wi mutumia ungionanwo nawe kuma mweri thiku ya 12 13 14 hau 12 13 14 hau neho riu itumbi rikoragwo ni riarikia gukura itumbi riega rikuraga na thiku 13 utuku ucio wa thiku 13 itumbi rikoragwo ri ready riu ri angikorwo mundurume na no nginya mukionane uria kwagiriire tone he undu kuonana uria utagiriire kuri riri nduguyo ni gukite maundu maingi muno na mastyle maingi riu kiriu ri na thimu ino riu inayo ri na social media ri mararehe maundu magi matari mega makonania kuri uri tari missionary style ire ya gukoma na ngarari ni njega uriga atiri kuonana kimwiri andu makonana na njira itagiriire nduko kuri arume tariu kuri arume mambagiriria kuonana na arume aria angi magaita hinya na kuunja kana agoka na murimu kwanja mirimu niyo miingi muno mirimu E. coli nyamu ciitagwa salmonella nyamu ciitagwa trichomonas na ndiri nduigi ci tondu ngi na mirimu iyo no nginya ukorwo wi very clean na pH yaku ikorwo i njega ururu wa naku ciiga riu ikorwo ci njega mundu meu nake ni arendwo aite hinya wa kuigana ni tukugite hau mutumia ri no nginya akorwo na itumbi riru ri ovulated ko ovulate ni kuma ni rirugire na riruga thiku 13 on average kuri marugagio na thiku 12 kuri marugagia thiku 16 but the best average ni thiku 13 utuku ucio niguo mutumia akoragwo ni areke itumbi tondu ritakiri rirarika ri ritari riragwa ri urage fertilize ki koguo ri na ni twacoka twauga atiri arume nao mongerere
Mongere hinya wa undurume. Mongere na kuria wega, mongere na kwaga kunyua macohi. Ngai ndimwire, uguo mwiyugithagia ati njohi ndingigiria ona he njohi imwe njiru iragwo ati niwe ciaraga muno ni maheni. It's pure lies. Nike tuyuri atiriri ndagitari kiuri giakwa ni atiriri niki gitumaga mutumia agia nda yume? Njugire ni hormone etagwo progesterone. Hormone iyo gikorwo tuga luteal phase insufficiency. Ungiaga hormone cia kuigana nda no yume. Mwana angifomu uru yukuona riu ena 23 chromosomes, 23 genes mwena uyu na 23 genes mwena uyu, igiuka ciukite uguo irenda kunyitana, irenda kana turatura ni kana ithi kuringana uguo ri ino ya kiara kinene no nginya thimane na ya kiara kinene, ino ya kiara giki kia mworoto no nginya thimane. Ingia guthimana uguo itiri huka hanini na mwena irege guthimana, genes irege guthimana, either mwana ucio atuike kionje, atuike mwana utari mukinyaniru, kana akorwo ni kuma ndeo ni kuma. Ngai ndendete muno ciana icio itari nginyaniru kimwiri. Ukonaga mundu ndari ritho rimwe, ukonaga mundu ndari kuguru kumwe ni gukuhi gwi kuria kungi, ciara guku ni igiri handu ha ithatu. Aca, but ucio no ubi wa Ngai. Ucio ni ubi wa Ngai, na niguo ndauga atiriri, riria jini iroka kunyitana uguo, iroka kuguthana uguo nigetha inyitanire, ici ni 23 cia mundurume na ici ni 23 cia mutumia ri, igioka kunyitana uguo igitirihuka cirege kunyitana wega, mwana ucio no he undu mutumia angika nigetha nda yake ndikoime. Tiguo riu uguo riu riri number 1 tutige gwikaga atiriri, tutige gukoragwo tukiuga ati ni bahati, tukaplana ukauga riu nie ndirenda kugia kana. Maundu maingi, undu wa mbere ni mirire yo twaragia horo wayo na ndiraithia ngimigwetaga. Undu wa keri ni miikarire, lifestyle. Undu wa gatatu ni indo iria wagirwo ni gutigana nacio. Ndiraria horo wa thigara na njohi. Undu wa kana, weri niki wikaga nigetha ugie na urugari, wikaga thutha wa kuria na kunyua na guikara wega ri na kwaga kuhorera, na ni kweritie horo wa stress. Ungituika stressed muno ri nda neraga kunyita ikoima. Hari kiundu kingi githia kirathi na mbere thiku ici, ni undu wa kuthira family muno ri, hormone cia mwiri igakorwo ni cia thogothanire. Nyungu ya mwana nayo ri ihana atia? Nyungu ya mwana ihana atia? Ina unoru wa kuigana, ina mathakame ma kuigana. Nyungu ya mwana ri tokorwo irwaraga ikaranga ikagia kigonoria, igaikaranga ikagia discharge, igaikaranga ungirwara muno ugie na mirimu miingi ri, kana ugie na abortion kana miscarriages nyingi ri, ni gwatindiruka na kuu thiini. Ni test twitaga HSG, tukarora na kuu thiini ri, na kuu thiini ona tariu tondu ni hindi ya mahanda ngugi ri, undu ndungihanda irio ciaku mahiga iguru, kana uhanda irio utari na fertilizer iria yagiriire, kana utari na thumu uria wagiriire, kana igwe ta iria cieragwo ni Jesus Christ, igwe kundu kwina ria ciage wika ati. Ni tiguo atiriri ndagitari ati kuri nda ciohagwo, niki gitumaga nda yohwo? Ni riri, ni kuri atumia me haria cervix, haria hene, ni haria mwana akoragwo aturumite na mutugu. Mwana enda ya mutumia ri akoragwo akuhiriria guciarwo ri ni inamanaga, mutugu ka mbere, tuguru tugatigwo naku na rugongo. Riu ri ni hari, koguo ni hari kamurango ke hau, niko cervix. Ni kuri atumia me incompetence, kana me hau hagakorwo ni hahuthu gwi kuria kungi, hakorwo ni hahuthu gwi kuria kungi, gwi nyama ici ingi. Mwana agithaka ri no eke atia? No hahingukane. Angikorwo cervix ni yahinguka ri, mwana no kuma eka atia? Koguo ni kuhohagwo hagakorwo kindu gitagwo McDonald stitch. Na mundu wanekirwo McDonald stitch amenye ni kuoho ohetwo na miringa na ndigi cieho special ndigi cia kuoha hau cietagwo McDonald. Na riu ri ndagathie gwika sex hindi o wohetwo ri ndugeke sex, tondu ungithakio kana hagiringithio muno no hahinguke, ni imiukaga igataruka. Koguo ri
ni incompetence gwatuika atiri ona andu a kawaida na gikawaida ri gukiona mundu agatuika atiri ritho rimwe riake ritionaga wega na riri ringi nirionaga wega ukona mundu guoko gwake kumweri ni koguo ni kuri andu me hau hetagwo cervix hene hau na niho hetagwo na ritwa ringi nduri hau ega mutumia akiuga nduri niki atuma kugo nduri ici tondu mbere ri ni handu delicate niho tumia wothe okirite mutumia ngithio nake umuthie nake wega akenete muigananirie wega ri na ni arakenio ni uri ureka ri yaiguaga thithi na hau thiini otoria we uiguaga thithi haha muthia-ini ri na thithi ucio gacoka gathie mwiri wothe ri riu hau he thithi na mutumia no akinye ono mukinye climax ya orgasm ambirie gwitana ngai uyu ni ukunjuraga ngai uyu shushu uyu mami wito mami uyu mami ni ukunjuraga botiria muthiri wa gweta shushu riri ni gikeno haria gikiraga na nikio atumia aria akuru mehitaga naho riu koguo ri ni cervix na no hende muno ni bacteria niho harwaraga cancer of the cervix niho harwaraga niho hambagiririo ni indo ta herpes niho harwaraga magonorrhea na syphilis hau na hangirwara maita maingi haturumo ona ni hagiaga na cyst hakagia na nyamu tutaga na Bothian cyst hakaguthwo nginya hagathuka na particularly hari gitumi kimwe kia hau cervix ni ri gitumaga tuge atiriri twana tunini ugikorwo ndukinyitie miaka 18 19 20 ri tigana na sex tondu he kuguthwo the younger you are the higher the chances of getting cancer of the cervix due to early debut of sex wika sex tene ri area e mushashana muno vagina ni mushashana ti nguru na cervix nayo ni mushashana hau ni hatugotaga na hatogota hakagia murimu hakagia cervicitis kana hakagia na HPV kana hakagia ingi ciitagwo CMV cytomegalovirus he maundu maingi muno na niho twikaga riri pap smear hau ka area kau niko kamuromo ga kuingira na kuu nyungu ya mwana good niki turi twakira andu aria marakigia ciana no rari gitumaga nda tuike ya kuma na toko tukirora hihi kwina andu angi no matagiaga ndagiaga mwana mundu he undu mathina mariku mangituma mundu na niguturite horo wigi kwa spam njigani riu naki uguo ni kwina mathina mangituma mutumia kana muthuri agekuo handa ni tukugite atiriri rimwe na rimwe ri hota gukora kinyungu kiu kia mwana ri kinyungu ri ti kiumbe wega otoria wanona mundu umwe aciaritwo na matu mengini kana matu gitu kiinamu wanona mundu uciaritwo na iromo ithiite ikainamana wanona ona ciiga icio ciena thiini no igia na wathe koguo ri twanakorerera cervix ringi na kuu thiini nda ria itagwo uterus kuu riu nda yo yenyewe yakorwo ni biquinate ni ti njega ni gayukanu maita meri tondu iri shape iria yagirirwo ni gukorwo nayo na iri size na inyu mutuhuragira bicari mwatwiraga size na riu ningi ndari ni ikoragwo na kuu thiini kwi hindi ingi ikara mutumia ateguciara agie na fibroids na fibroids ri ciakura na kuu thiini ri na ti cancer fibroids cancer tigai kuhenagio na inyu please tigai gutengeragira tuhiu guthinja mundu aba umenye ni fibroid very many different types of fibroids kwi mirimu ingi tari cyst ni matumbi maria matari macariku macuhiriire oku na ni mathukagia hormonal imbalance na no nginya wambe uthimwo hari kaundu gokite kariri ati wina hormonal imbalance kenda ici cia kubanga uciarie uthii ukanywe urathondeke niriku ungirwo gia cia ngari yaku ni ikwamire thiini ri niriku ikwamite ni namba imwe kana ni namba igiri kana ni namba ithatu koguo kwirwo ati urathondekwo hormonal imbalance na urathondekwo ni mundu utambite guthima ni hormone iriku a profile no nginya twambe tumenye profile ni hormone na niyo ina githina niretwo githina tondu ni system kinene ikiuma guku mutwe handu hetagwo hypothalamus gikagera handu hetagwo pituitary gacoka gigoka ovary-ini gigoka nyama-ini cia ciari koguo he itumi nyingi na wamenya ni ukwenda kugia mwana ri
nĩ kũrĩ andũ marathi kũgeria kũgĩa mwana na arĩ ona family kana nĩ hĩndĩ ararutire family icio nĩ very unpredictable. Family planning methods nĩ very unpredictable. Tukinya hau uguo kana tondu kwina andu angĩ ona rĩrĩ rĩngĩ magire kana ka mbere no magĩa kana ka mbere rĩ gwethaga na ga kerĩ gakorwo challenge nĩ thĩna ũrĩkũ ũkorwo hau ndagĩtarĩ kaingĩ rĩ ĩyo akoragwo arĩ genetic genes ũkorwo atĩ no ahotire kũgĩa wa mbere na wa kerĩ akĩaga ĩni wakorwo atĩrĩrĩ wa mbere rĩ nĩ ainsaitire kana nĩ exaitire kana nĩ atũmire predisposition of certain genes wakorwo thakame rĩ ona gĩkundi kĩoĩ we ngũĩ wa karanja gĩkundi kĩugaga atĩrĩrĩ mũhĩrĩga wa Ngarĩamba ya Cuma rĩ matigũranaga na mũhĩrĩga wa Mbũi tondũ nĩ matuĩrĩtie makona aya rĩ genetically rĩ aya nĩ mahanaine na aya na kũrĩ ũndũ gũthiaga ĩ ũyũ angĩciara na ũyũ nĩ twĩkaga blood group and rhesus factor blood group and rhesus factor tũkarora mũndũrũme na tũkarora mũtumia na tũkarora kana no makabane tondũ kũrĩ maregaga gũkabana ka mbere gagoka gekega gakuma hau rĩ mutumia ũyũ agakũria genetic predisposition ya kũrũa na hinya wa ũndũrũme wa mũrũme rĩu nĩ gũkinyaga hau ũgakora atĩ thakame ũrĩa kwĩragwo nĩ thakame ciareganire nĩ possible, it's possible. Rhesus factor tũmĩtaga rhesus factor na nĩtũthimaga then mũndũ matanakĩika nĩ abatie gũkorwo agĩthiĩ gwĩthimĩrwo nyamũ icio akengwĩre ona kwĩ makanitha mamwe metĩkĩrĩtie wambe ũthimwo wĩ wa blood group ĩrĩkũ na mũtumia waku nĩ wa blood group ĩrĩkũ kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ nĩ ndĩratinda ngiuga atĩrĩrĩ gũthere na kũu thĩinĩ nĩ gũkwenda ndũngĩiga mwana kũndũ kwĩna gĩko ndũngĩiga mwana kũndũ kwĩna bacteria kũndũ kwĩna virus kũndũ kwĩna tũgunyũ amoeba na amoeba nĩ ithiaga nginya igathiĩ na kũu na E. coli nĩ ithiaga nginya igathiĩ na kũu na ciathiĩ na kũu no ikũtirihũra mwana we wĩ mwana rĩ we ta rĩu rĩrĩa warĩ mwana rĩ kana niĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndĩ thĩinĩ wa nyũngũ ya mami witũ rĩ kũngĩagĩire na kĩmũrimũ rĩ kĩgonoria kĩraruta mahira rĩ no wĩtĩkĩre gũikara kũndũ kwĩna mahira rĩu koguo rĩ nĩ wega mũndũ akĩharĩria arorwo mĩrimũ ĩyo arorwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩthiĩ na kũu nĩ njũ nĩ gũkwekanya nĩgetha tũtegũthiĩ na mbere no gakũrikania atĩ we ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwĩrorera tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga hwainĩ ũmũthĩ na tũrakwĩra atĩ ndũkwĩbanga oro ũguo ũkwĩbanga tũcoke tũkũnengere mbeca we ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwĩrora thabara ya kwĩbanga can you imagine wĩna opportunity ya kwĩhotanĩra mbeca baribari na we nĩwe ũreka ũguo ritegũtinda ngĩingĩrĩra in any way ũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku hinye *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 o ringi uthure *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 na warikia gwika uguo wikire okay na hatari rutanganja maundu mothe nimokoro memega *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 na wathura kuma box 1 nginya box 6 nitugukorwo tugikuhe mbeca thakaire gatari kunene no thina mbe ukorwo kigeria munyaka waku nigetha gutigira maundu mothe nimatuika mokoro makigacira *420# uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 no tuguthi twikuheaga mbeca tondu twira mbeca nyingi tunengetu nigetha tukunengere nigetha maundu mothe makorwo memega but ndagĩtarĩ wakorwo kigweto iga atiriri ndikwira family planning mundu angihuthira igirie agie mwana ungi oh yes nĩ ithiaga igathorojania na kũrĩ imwe family planning nĩ ndũ family planning rĩ nĩ kũheo ndawa kana chemical igacokia na ribathi fertility kana ũgima waku wa mwĩrĩ wa kũgĩa mwana ũgacoka na reverse akorwo nĩ mũtumia rĩ amenye kwĩ hormone iria tugaga 4 to 5 hormones that are very key FSH estradiol luteinizing hormone na progesterone andũ rĩu mathomire nĩ mathomithagio na primary nyamũ icio nĩ irathomithio rĩu ingĩkorwo nyamũ ici na ithiaga na ngirabu ingĩkorwo ti njigananu wega mũtumia ndangĩoha nda rĩmwe tondũ ti kĩndũ gĩa tene ũhoro wa family planning rĩ ti wa tene ona ndũninĩte mĩaka igana rĩmwe na kĩndũ gĩtakinyĩtie mĩaka igana no tũrĩa rĩu vaccine irokire cia covid itiĩkĩtwo research ya kũigana hota gũkora rĩrĩ family planning imwe rĩ ta rĩu nĩ ngũheana example ĩmwe ĩtagwo DES na wewe na thimũ ũngĩhota kũrora no ũrore DES diethylstilbestrol ĩkĩragwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtahĩka kwa mũtumia kũigua nauseated kũigua atarĩ mwega kũ family plan
Nyamũ icio ithiaga ikarwana ũrĩa Ngai ombĩte. Ikarwana ũrĩa Ngai ombĩte. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ikauga nĩ yathiĩ ya gũthana na estradiol, yanyihanyihia estradiol. Nĩ yathiĩ na kũu mwĩrĩ-inĩ ĩkĩruta wĩra yagĩa na side effect ya gũtũma ndagaciare. Ya accelerate andũ akwa gũtiga gũciara atuĩka thata. Koguo nĩ very important kũmenya. Rĩu nĩ ndamwĩra DS, diethylstilbestrol. Ũngĩkana thiĩ kũgũra ndawa ũkore ĩna DS, ũmenyerere tondũ nĩ ũracoka gatũma mũtumia ageria kũgĩa mwana akaremwo. Rĩngĩ akagĩa mwana akorwo nĩ uterus ya mwana ũcio rĩgakorwo ndĩkagimara, ndĩkaneneha. Na atumia mũtige gũtwara ciana cianyu kũheo ndawa cia family atĩ nĩgetha arĩkie university kana arĩkie college. Ndawa icio nĩ imathũkagĩra tondũ rĩngĩ wamũhe mũnini, homoni ciake cia gũthũ itanagimara. Rĩngĩ wahota kũmũhe ona arũme, wahota kũhe mũndũrũme kamwana kenda ya nyina kanyue ndawa icio aranyuaga mbere, aratũraga anyuaga. Rĩmwe nĩ mathiaga na mbere makanyua tondũ ndarĩ aramenya kana nĩ ohete nda kana ndohete nda, akanyua na ihu. Igathiĩ gatũma rĩrĩ mwanake ũcio rĩrĩa agaciarwo kĩga gĩake gĩkĩ kĩa waru gĩkaregera nda. Good. Nĩ njĩrĩ tũkora tũgĩcoka nĩ kwenda tũkorwo tũkĩaria tũmũrutwo nĩ method irĩkũ mũndũ angĩhũthĩra thĩinĩ wa family planning. No nyende tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro ũcio. Na no nyende tũkorwo tũkĩarĩria kwĩna andũ aingĩ mũno, in most families kwĩna andũ aingĩ mũno nĩ ũngĩena twana twa tũhĩĩ tuothe, nĩ ũngĩena twana twa tũirĩtu, ũrĩa ũngĩkwendaga kana ga kairĩtu. Maũndũ macio mothe nĩmo tũkorwo tũkĩarĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga. Ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na ũhoro wĩgiĩ kũgĩa ciana no woneke tarĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũkĩario maitho-inĩ ma andũ, no kũrĩ andũ angĩ mũno nĩ mũrigo. Na kĩo twĩna na mbere tũkĩrĩria maũndũ marĩa mothe tũngĩhota tũkĩaria nĩgetha gũteithĩrĩria thĩinĩ wa family yaku wote gũtarana na ũgĩe na ũgĩ ũyũ. No wega ngũrĩkĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ũgũtwĩrorera na tũcoke tũkũnengere mbeca. Na wewe wĩna itemi rĩaku rĩa kũnyita nĩgetha tũkũnengere mbeca, ũrabatara kũhihinya *420#, ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6, uthure kuma box 1 nginya box 6, ucoke utume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000, na warĩkia ũguo wĩkĩre okay *420#, ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6, ucoke utume kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000. Wekĩra okay, hatarĩ rutanganja tũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũkwenda kũhe wĩtĩkĩre twambe tũkĩrĩ hanini tu, nĩtũgũcokereria thĩinĩ wa mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Kameme TV. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6, wĩkĩre 100 modo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL0001172. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day
one time. Kwigwatira skiza tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha wigwatira skiza tune one day one time thimu-ini yaku umuthi star 811 star 227 hash. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6 wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri. Mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya star 811 star 487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu star 811 star 487 hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ tũranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Tucokagia ngatho ciaku cia mwanya tondũ wĩtĩkagĩrie tũke gwaku hwaĩ-inĩ twaranĩrie. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na ngagucokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ona gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitana hamwe na ithuĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Na nĩngwĩrire tũgĩthiĩ na mbere no ngũkũhe mbeca. We ũrathiĩ na mbere ũkagũtũra thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga no ũkahũthĩra mũtaratara ũyũ wa star 420 hash. Wacoka ũgathiĩ ikinya rĩa kerĩ ũgacagũra kuma box 1 nginya box 6. Wacoka watũma ciringi 70 nginyagia ciringi 1,000. Warĩkia ũguo ũgekĩra okay. Star 420 hash kwĩna mũndũ tũrahe mbeca oro rĩu ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ũcoke ũtũme kumagia ciringi 70 tũkũnengera mbeca. Mũndũ tagwo Keva Kinyozi ukura mwena wa Naivasha nĩũratũrĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Good evening githiri ndagĩtarĩ Nyathi, mko sawa, we love you sana. Ucitagwo Charles wa Sabasaba Gĩtau mechanic wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, debate sawa mũno. Aratũrĩra kũrĩa mwena wa Gaturi, mũnyĩrĩ wa waya nĩguo ũtambũrĩte mũno haha na ngĩgani ũratũrĩra mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Hena andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere magĩtwandĩkĩra. Thũito wa Ngũi Mũini ndakwĩna wĩ ha mĩtambo-inĩ mũno na nĩngũgwetete mũndũ wĩtagwo Sifo witũ wĩtagwo Kamau wa Mamu, nĩngũmũgwetete hagĩthĩria Dr. Nyathi Kibe na tũgacokia ngatho cia mwanya. Nĩũrageithio nĩ andũ aingĩ mũno na andũ makenagio nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa tũheaga. No wega ngũrikania mbere ya Dr. Nyathi Kibe acokete gũka haha kwĩna mũndũ tũkũnengera mbeca wĩ hau. Na nĩuga nĩ ũkwenda tũkũnengere mbeca ũrabatara kwandĩka star 420 hash ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginyagia 1,000. Na warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Warĩkia gwĩka ũguo ũnjĩtĩkĩrie ngũnengere mbeca. Na rĩu twĩna mũhotani witũ wĩtagwo Anthony, wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Ĩni. Ũrĩ okuo wega? Wega biũ na thigũkũ ĩno ndaihu. Ĩndi. Ona niĩ ndĩ na ũru ngacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ we wĩ mũhotani witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Au ndĩkuona thimũ yandĩka Kameme rĩ. Amenya mawega gũkũ nĩ maingĩ biũ. Ĩni. Rĩu wahotana mbeca cigana? Niĩ ndĩhotanĩra 65,000. Congratulations.
Ni hau box number 5 le. Hau ndakiruta matho mwega muno. Wikirite cigana? Wikirite ciringi 95. Congratulations, hau nega. Ni hakirega biũ. Thank you, no thina mbena kwibanga na maundu mothe ni mekwagirira. Na nginya thengi muno. Asante sana ucio Anthony Wanyoro ni muhotani witu wa mbeca icio na niga huthira mutaratara ucio ndiragutariria ngurani yaku nake we niyo ya thimu yake hinya *420# acoka thikinya rekera thura kuma box 1 nginya box 6 acoka ekira mbeca ciake hau riu ahotana mbeca onawe no utuike muhotani agikorwo kuthira mutaratara ucio *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 wikire mbeca ciaku wikira njuke ngunengere mbeca thwa kahinda gatari kunene muno tugacokia ngatho tugacokia ni tukwite tukwari horo wigie andu ni kwina family planning awiga mundu angikira igiri akagia mwana in future riu ri ni kuri tondu wa riri family planning ri kuri mithemba mingi na kuri hindi ingitumwo ndu ni message iratumwo thiini wa mwiri wahota gwikirwo na guku rungu mutumia ni ikiragwo na rungu rwake rwa guoko rwa ngothi ithie ithorojanie permanently ithukie piu mutaratara wa mubango uria homoni bagitwo na nikio mundu eciria kugia mwana ri ni turi mutaratara na ithue marigitari ni mari mibango iria meritwo mathimane turaga kana family planning iyo ni ratigire yathukia turaga kana ni thiru thiini wa mwiri turaga mahomoni mari ithukitie mariku ndakwira atiriri ni ku reverse utumia ona ni gwikiragwo family planning mutumia ekirwo akarega gukanona uturo wake wothe period cikora akiri gucokia na thutha we are reversing womanhood ndagituo mwana ucio mutumia riu ri muica kehiri ri muica keruti tondu nie ndimenyaga ringi na ringi wahota kuona mutumia eneo ya miuthaini eneo itagwo implant agacoka agathi ageka giko kana akona na mundu agacoka kuririkana Ngai ndeka uguo na nyuma na thiku yakwa 13 athi akongerere ngiriu aka overdose akanyue ngiriu ya kumeria athi angemathia makanyua P2 angemakanyua Sofia riu agathogothania uthogothania-ini kuu ri no ta kuga atiriri ngari no ikihuuke kuguru no ihuuke kuguru na gucoke kugaragare kinya tube kinya tairi kinya rimu ithuke koguo ni wega utanathii gwika family planning uthii na ndagitari mugi na mwega na muthii na mutaratara tiga kuoya na kuu barabara-ini tiga guthii over the counter reke rutuike ruhonge ruhiana ota guthondekwo murimu nike tuke kwiriri ni ndanaigua ndukirwo successful na ngeigua atiriri ati we ni utaraga mundu urenda kugia kana gaka hi ukamwira uria abatie gwika ati no mutare mundu urenda kugia nginya kana gaka iritu na niwe maciro maundu maria andu makienda kwenda mundu ratura ringi na twana twa tuiritu no ende kana gaka hi kwenda mundu na kana gaka hi na no ende twana twa tuiritu kahe undu taranaga kwana thomwo ukoneka atiriri sperm cell mundurume niwe utuaga kana kairitu sperm cell iritua kairitu ri ikathomwo ikoneka characteristics kayo sperm cell ona nyamu cia thiri ungiona morio gukimenya ona uteritwe ria ni morio ukona characteristics area ni ndegwa ukona characteristics miumbire na speed no tungu na uria igaragaragia na uria thiaga sperm cell igathomwo cia kahii ikoneka characteristics speed ciayo igathomwo cia kairitu ikoneka speed ciayo ikoneka utungu wayo ikoneka uria enwe behavior na uria enwe ni twikaga uguo nituthia tugacaria itumi ringi imwe ni speed gucinda iria ingi tariu ndegwa na mori ingirwo tengerai no tora kwiragwo atumia na anake ri macindane mahenya ugakora anake ri matigagwo hamwe na atumia tondu aya ri ni mari nyama nyingi na ni mari nyama cia narua koguo ni kuri they succeed 100% no tuthia up to 75%. Tau mundu ngienda kugia kana gaka hi angika atia kana gaka hi
Number 1 mutumia wambe wimenye pio riria urekagia itumbi. Ovulation yaku ni ya muthemba uri. Then to nginya ukorwo kimenya ni uramenya cycle yaku ni ya either 28 Absolutely. days. Ni kuri ya even 21 days. Ni kuri ya even 30 something days. Tucitwaraga ni turi ndawa cia gutuma ituike regular at a certain time. Twamitua regular ri twacoka tukamenya atiriri hinya wa undurume wa kahiri speed ciaguo cigai ungiga hinya wa undurume wa kahiri sperm cell ya kahiri ya hahari na ya kairitu hahari uciere rucio tengerai uge biringire nire kwithia speed gucinda iri ingi tau nire kwithia speed kaingĩ ri ni ya kairitu na nikio gwitu iritu tuingi ucinda ki tumwana haya number 2 ni kuonania atiriri ungithaka nacio ri ta riu hindi ya gwika giko gia kihiko ri ungieheria ugucie na nja ri iria itengere ihite ino ikorwo ina speed gucinda ino ingi ri igwikinya mbere cia tuiritu ni ikinyaga mbere ya cia koguo ri uraiga atiriri mundu ungienda kugia kana ga kairitu ri na ni hota kumenya cycle yake uri rathiururuka ri na menya itumbĩ nĩrĩkĩtie gũcomoka ri hĩndĩ marona na kĩmwĩrĩ na mũtumia wake ri agucie na nja exactly kai mũthomi wa narua niĩ ndĩ ndagĩtarĩ agucie na nja rĩu ti hĩndĩ rĩ maũndũ makwa wagĩkinyĩrĩra nako kahĩ kenda kũgũthwo harĩa thĩinĩ twa ĩri rĩu rĩ wagucia na nja rĩ rĩu hĩndĩ wĩna chance wongerera speed nĩ torĩa rĩrĩ nĩ 440 kana nĩ 88 kana nĩ ona kwĩna ngari cikoragwo speedometer nĩ 220 na kwĩna ya 180 exactly rĩu koguo rĩ kahĩ rĩ gũtha thĩinĩ na preferably kahĩ rĩu ndĩ kahĩ-inĩ preferably ikorwo thikũ ya 13 number 4 harĩ mĩthemba ya irio ĩrĩa ĩtuaga environment yo kana area yo rĩ ibatario ni kahĩ. Number 5 mũndũrũme ũyũ urenda kahĩ rĩ ni kwamba ehate thikũ cigana ndũraciara thikũ inya ategũita ategũmasturbate ategũkoma na mũtumia ũngĩ na ategũkoma na mũka cicokanĩre cingĩhe nĩkĩ o ũrĩa ciĩ nyingĩ noguo chances cia kahĩ gĩũka rĩu njũria atĩrĩrĩ ũyũ urenda kahĩ rĩ makĩria na kĩmwĩrĩ egwĩka atĩa ti kũgũtha thĩinĩ akũnje mũndũ ĩnia ũrĩa rĩka rĩ no athiĩ ahote gũthiĩ as deep as possible deep penetration during sex nĩ favor kahĩ na nĩ ngugĩte ambe ikare thikũ cigana inya ategwĩkana tucoke tume hau harĩ irio iria tũkĩmũrikomendagĩra harĩ ona nĩ tũrĩ premixes iria tũmũrikomendagĩra mũndũ ũrĩa kwenda gũciara kahĩ nĩ kũrĩ pH ĩrĩa yendetwo nĩ sperm ya kahĩ nĩ kũrĩ pH ĩrĩa yendetwo nĩ sperm ya kairĩtu koguo rĩ ti ũndũ ũngĩrwo atĩ nĩ kũrĩ andũ rĩu ndauma haha megũthiĩ manjĩre atĩ nĩ sikugania ka kijana na nĩ sikugania hapana is a whole spectrum nĩ ũndũ mũingĩ nĩ ke ũndũ nĩ no niĩ ndagĩtarĩ gĩthomo kĩingĩ niĩ ndanaigua andũ makĩana testimony we cikuigie we makoiga we nĩ ũtaragĩria andũ na makagĩa ciana cia ihĩ and have my good friend niĩ nĩ ndĩ mũrata wokire gwaku na agĩũka gwaku na endaga kana ga kahĩ na nĩagire kana ga kahĩ ndikĩrĩ rĩu kengwĩre ndutĩte wĩra mĩaka 50 kwĩ maũndũ mamwe njĩkaga matarĩ ibuku makoragwo na experience nĩ ũgĩ wa maũndũ rĩu rĩ ngacoka ngathiĩ ngaikara mabũrũri ta rĩu India rĩ nĩ marĩ style icio India ũngĩaga kahĩ nĩ haro India ũngĩaga kairĩtu rĩ mendaga tũhĩ tũingĩ gũcinda rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũikarania nao rĩ ngĩmenya triki ciao nĩ thiĩte kũndũ ta West Africa ngerorera ũrĩa by the way bũrũri ũrĩa wĩ ihĩ nyingĩ mũno nĩ Nigeria na Ghana na nĩ mĩrĩre na mĩkanĩre haya thank you nĩcio nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩra ndije andũ nĩ mũkorwo mwĩna ciũria nyingĩ mũno na Chamu ũngĩtwĩtĩkĩria ũmũthĩ ũtũhe rũtha nĩgetha tondũ twĩna ndagĩtarĩ Nyathi thĩinĩ wa studio citũ na nĩnjũĩ andũ arĩa maratwĩrora nĩ mũno nĩnjũĩ mathĩna ma atumia mathĩna ma athuri especially marĩa mokanaga na njĩra ya ũciari na kĩ ndagĩtarĩ Nyathi ũkimbe eha no hote gũcokia ciũria makĩria igana rĩmwe Chamu ũngĩtĩkĩra tũteithie rũrĩrĩ rwitũ no tũhingũre thimũ citũ nĩgetha twambie gũkorwo tũgĩcokia ciũria imwe kũrĩ eroreri itũ na nĩguo tũthiĩ na mbere no tũgũcokagĩria ciũria nĩ wega ona niĩ ngwĩre atĩ ndũreke ngũteithie ũrĩa ingĩhota gũgũteithia ningĩ gũgũteithia na gũkũnengera mbeca na ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ngũnengere mbeca ũrabatara kũinya *420#
star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke wekira ciringi 70 gigia ciringi 1000 wariki ugo wikire okay star 420 hash ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginya ciringi 1000 ucoke wariki ugo wikire okay wariki wika ugo wikire okay na tari utanganja maundu mothe ni mukoro mega star 420 hash uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 nginyagia 1000 na ucoke wikire okay. Hero Ngugi, ule daktari kama hiyo lesa zinaweza fanya mtu akose mtoto mwingine for life ama kuna la kufanya? Niko na kamoja na nimetafuta mwingine for the last 5 years na sipati hata kitu. I'm just hopeless. Huyu ni mtumio kwa mtu. Acha tukate hope. Ni kuri riu dawa, ni kuri anti-D, ni kuri tundu twikaga diwone daktari mugi. Riu ri ona andu matari na rhesus factor iri njega ri. Ni kuri dawa ni kwagire dawa na ringi na ringi ri ona nio haganda ya mbere na akagea kana gakambiriria gutuha kuu acaria kangi gakaga angimenya angiuka tukumutwara step by step kinya tutigire nio handa tucoke tumuthecithie gacindano kau kwanje guthecerwo kliniki-ini yake kuri athia kliniki to nginya uke gwitu kuri athia kliniki niguo tugukinya hindi tumwire riu ri githio thecwo anti-D ni kuri riu ni kwagire na ugi wa guthakana no to uria kuragia maugi mariri ma guthima haria kiambiriria niho turauga atiri tondu wahota gukorwo ringi ona wina problems hota gukora ringi na ringi mundu ena thina wa riri Ngugi wa Karanja ena mirimu hota gukora mundu ena ma hormonal imbalance hota gukora mundu ena ma fibroid hota gukora mundu ena polycystic ovarian PCOS hota gukora mundu ena blocked fallopian tubes na ni ndidaga ngiuga uhoro ucio auga ona blocked fallopian tubes nie kuria ndathomagira ni twahinguraga twekiraga kanyamu toria kanju ihinguraga mai tugekirira mwena uyu ungi tugathogotha nginya mukiho kahinguka ni kuri kindu gitagwo tuboplasty ni kuri method ya itagwo IUI na ni kuri ria ngi goro iria itagwo IVF koguo mithemba don't give up don't stay in the house come out nawe woka ri ukorwo wiharirie guthimwo na kuri athimani angi matarathimana wega twendaga riri ni turi special athimis ni kuri machini iroka guku machini ingi nguru machini ingi thukanu machini ingi otoria kwina magendo ma indo itari njega ri ni tugite na andu mataramenya ona guthima hormone icio akuhe result na ringi cio ukoguo nie ni insistaga na ni njugagira haha ngauga atiriri aingi kaingi ri akorwo ndigutumana ni aria nyendaga guthi guti ndagitari akoragwo eiganitie ona guti thibitari eiganitie ona tari ugu na Nairobi Hospital ni ukuigwa ni mararuta murwaru ku agathimirwo agakani ake murwaru agakani ukaigwa ni atengerio Kenyatta athimirwo Kenyatta tondu system ndungiigania koguo ri na ithu ni turi andu aria tu trustete na turi machine iria tu trustete na riu koguo ri angikorwo ni wiririte ri ni guka twarie na ti thimu ndingihota thimu ona mwaigua tukiuga ni tuhomoni ri ona mwaigua tukiuga ni thiku ya 13 ri ici ni shallow things shallow explanation haya alihoro wigi kindu gitagwo endometriosis no uri kana treatment no mundu ekirwo surgery acha tunginya wiko surgery atiriri ndenda one atiriri kundu guku thakame ikaraga ri ringi thakame hakuhi nuthu ngirathi ri yukaga ya mweri ri niku ikoragwo inyitirire ha ni kuri zip na kuu thiini ni kuhiana tari zip ni kuri ngai thiini wa uterus tukai kuria thakame iria choke tuika irio cia mwana ri ihatite ku ikoragwo ihatite kiini ikoragwo ihatite hau haretwo endometrium endometrial glands endometrial tissue riu nyamu iyo ri kwiri mwena rimwe kwi mirimu imwe itumaga ihururuke ndirauga tatiri na ninyenda guikara ngiheana example na nikio ni njui ni ndi arata ingi muno na uguo uiga ati ni wonete mundu ni aingi ni magana ni makiri andu aria ndanathondeka na makagea ciana atiriri ungirorera tariu tondu ni turathi gwika atia turathi kuhanda riu ni hindi ya mahanda ngithi kuhanda kundu runguri mbura yuraga hindi andu marahanda ni riu ti hindi riu mitaro iratemwo ni hindi marima ma mbembe marenjwo
Hindi ona thamaki magirwo ni gukorwo makiheana mbembe tondu kuri amwe maheanaga riria mbura yurire. Mbura yuraga ri? Riu ni ihinda ria it can rain any day now. Mweri wa 10 mbura ino riu ni njega ya short rains. Turauga atiriri, ungithii ukihande rung'uri-ini kana mahiga-ini ri, na wage gwikira thumu, mutionaga ona handu irigu ria naikio thumu wa riko-ini, ona thumu wa mburi, ona thumu wa nguku nirigukura wega. Aikorwo mugunda waku ucio turahanda niguo uterus ni ukurutikire, nduri na endometrium, endometriosis ni riria gwa kunuka, ni riria topsoil yehera, rotuba yehera, hatigwo he hangaru, rotuba ino yehera ithia ikamera kundu kungi ta thina, igakora kundu no ithie fallopian tube ikurire kuo, ona twanakora ikihingaria fallopian tube iyo endometrial tissue ri tiri uyu wa kuhanda uyu haha iguru ri ungikieherio ri ukurutwo ri kana haitwo rami ri, iyo ni endometriosis. Turauga atia haria mwana agwaga nigetha amere ri, tiri ucio ri kana thumu ucio kana mathakame macio ri magakurutika, ahota kumakora rimwe ndana makora nginya mahuri-ini, mahota gucomoka kuma hau mathie na hematogenous magerete thakame-ini, makore mutura-ini, mathakame na ngai iria cia endometrium riu ri ikamunyuka igathii ikamera handu hangi, koguo no athondekeke ni murimu ungithondekeka. Of course. Haya, kwina hena riri hena infection mundu agikorwo nayo especially ohete nda mwana-ime. Ni ngwirire atiriri, uti mundu ungitikira guikara na riri na mahira na mai. Mundu uyu ri kuu ni gutenderire, ni kunungire, ni kugeire na trichomonas vaginalis, ni kugeire na Gardnerella, ni kugeire na gonorrhea, ni kugeire na chlamydia. Ni muno infections, PIDs, pelvic inflammatory diseases, sexually transmitted diseases. Nikio gitumi kimwe na nikio ndakaraga, nikio gitumi kimwe kiria gitumaga nda nyingi ciume kana ona mundu age kuhanda, ona sperm yukiremwo ni guthie ni giko kiria kina kuu thiini, na giko giki giuka kuhona ri kuma infection macio magiuka kuhona nimo mari block fallopian tubes. Ma infection ma nimo mari tika kundu tugaga atiriri ni kwagea na adhesions, ati ni kwagea na kironda andu amwe marwaraga karonda ita riu akorwo ni agea na gonorrhea kana ni agea na syphilis kana ni agea na chlamydia kana trichomonas, arwara ri ndi ya kuhona ri ugathuna. Good. Nike twambe ndagika cigana nigetha mwirori tuna ndagitari Ignatius Kibe thiini wa studio citu, na ekorwo hugu wina kiuria hena namba urekirirwo hau ni mundu gwitwo Chamu nigetha ekorwo hena kiuria ungienda gukorwo gitu, na ndina ciuria nyingi muno nyandikirwo ha Facebook ungithingwo wakara kundu gwitagwo Kameme TV kana go Karanja MC ni ukorwo gitwamukira kuwe guothe, na wandike kiuria giaku ni ukorwo githoma kiuria giaku haha. Ketombe twethi musigano na aiko twina murori we mwega kohana te ngugi ndi mwega muno ii ndeithiria murata ucio wakwa muno. Twina ndagitari Ignatius Kibe haha, ucio tuthomaga nake ni akwiraga uguo na njiraga thia nake St Patrick ni aikaraga gite kiria njikaraga tukuhanagiriria nake hau ana muthuri mwega muno. Muno thegi ina kiuria ucio ni munyire wa waya uria ni kuragia atiriri njuriria ndagitari atiriri niki gituma tuigua atumia aingi muno mage complain uhoro ona mathi thibitari meragwo uhoro wa fibroid. Thina waguo niki na urehagwo niki. Okay, thank you. Bacoke kiuria kiu uguo ona maita maingĩ tuigua uhoro ingi fibroids niki na neciumaga ku. Fibroid tuhiana tumibira na tumibira tutu ri tuthondekagwo kaingĩ angĩkorwo kaingĩ ri aikorwo we ndũraciara ni gukite kiuru ni kwamba kugia mwana itagite ngari itagite buroti itagite angaki itahikite wega na kihiko gia kanitha ni ngwenda kina ni ngwenda gutonga hau riu ndi Ngai ndakoragwo agikena. Fibroid ri tondu ndurakirehe mwana ri tondu nduragiciara ri gwakura ki maindo na kuu thiini na ma fibroid cancer na ni ngugite uguo ungikorwo nduragia mwana no ugie fibroids. Oh yes. Ona ungiikara uguo uikare ngugi utekuria na kanua gakigia na mauimbo na kuu thiini. Yes, fibroids ni ma tissue no ethombocanite riri ethombocanite kau
ligaments na nyama cia muscle ikanyitana igatuika tari good nä twamenya fibroids nä tåga kå treatment yacio twambe twethe må cigano na igacoka nä cio ciothe okay we mwega ikona ta ngogi tutie na oru andi na oru uko no thayo thank you we na kiuria mwana itu riu mundu wa mbere ni ndimwendete muna mundu gwitwa ndagitari asante ani ucio gwitwa Johana kuma Kenel Edward uko ni thayo okay tuuria kiuria riu kire ngumuria ri kora ndi mutumia na rauga na thiko ciake cia mweri igakira thiko 21 na igathithike wiki ithatu wiki imwe tino cokora kumana nake atiriri mundu nditagwo period yakire tere ya cukuru ya ndagika 45 igithie nine ewe etagwo riu ni ku bleed ara bleed riu no nginya tucarie niki gitumi mutumia period ni kindu periodical ni kindu kiroka o hindi no ta kimera period ri yakiria thiku 7-8 ri iyo ti period iyo ni bleeding period ni kindu periodical ni mwarimu wa githungu ni athie period yake ni athira ndagika 45 ni aume ni guka mwarimu wa mathabu nake ndagika 45 ni oime ni oka wa geography ndagika 45 that is periodical kindu kirecokera no kindu giguthie ciumia ithatu ri mundu wakwa ciumia ithatu ri yo ni bleeding yo riu ti period riu no kire tumuthondeke kuri dawa tungithondeka na nginya tucirunge ciagire piu nitoria riri ngari ingi modeka umike panel beating ni tuhotaga gwika panel beating okay ni chiri tukori horo igi fibroids na ndona twatigia ndeka cigano na chamu ta 20 rigu ne turikirie tabarira ni wega ndirikanie mwirori ati kwina mbeca turakunengera haha ugithi na mbe na kwibanga turakurikana tokomithia ni ati urabatara gwika undu muhuthu tu nigetha ukorwo kiamukira mbeca icio urabatara kuhinya *420# *420# soke thikinya na kire thune kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginyagia 1000 kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 tukunengere mbeca wi hau na nimuga ni sokete thikimuko ne kwenda tugikie mbira fatara kwinya *420# *420# ucoke thune kuma box 1 nginya box 6 ucoke tume kumagia ciringi 70 nginyagia 1000 wari kiugo wikire okay thutha wa kahinda gatari kunene nituka tukunengere mbeca ciaku nigetha ukorwo ina mbeca ciaku nigetha nawe thiuku ya muthenya wa rucio kana wiki ino yothe tondu ciana ni irikitie kuhinga onawe ukorwo wi mbere na maundu maku mothe makorwo mega na tugacokia ngatho cia manya muno wa ngari ndakuona wi kuria mwana Murang'a county gacokia ngatho cia manya muno na ikorwo wi hau wina kiuria ungenda guturia tafadhali aikorwo wi hau uguo na hena kiuria ungenda guturia especially kigie uhoro wigi uciari tuna ndagitari Nyathi Kibeha ne ukorwo gucokeria kiuria no ndikwenda kuriganwa ate hena mundu gukuriti uhoro wigi fibroids no watutariria niki no treatment yacio no nginya cithinjwo fibroids nigetha mundu akorwo akirutwo fibroids icio niko dipendaga na ngwamba njokerie ngigucokeria ri njire andu acio matuthimagira acio sonographers acio radiology ndimere atiriri twire ni fibroid iriku na hari eri na size yayo na komete rorete naku tondu ni nyingi na inyu marigitari ma guthinjana ri surgeons my colleagues please tigai kutuika scalpel happy ati no nginya uthinje kudipendaga na riri na ni fibroid iriku igana atia no nginya uthimire na centimeter kana na inji na ujire hari eri na ujire kana ni calcified kana ina calcium deposits thini wayo na ujire kana ni hingaritie miberethi koguo ri ni individual to individual cases tutingiuga there is no one standard treatment fits all no ni tuhotaga guthondeka okay thank you tugacokia ngatho cia manya tondu urathi namba korwo gituria ciuria ciaku ciothe ni turakena muno makiria ni tondu wa urathi namba korwo gituria kiuria ni ndagitari ngeretie kugia mwana kahinda ka miaka 5 ne ikara muno akoretwo agetha kana gakeri onake no ndaragia kana nake mutu tukumutara atia abe athimo blood group yake na rhesus factor hari kanyamu getagwo RH rhesus factor karutirwo thi githomo kiu kiarutirwo nugu-ini ikinotice kate he nugu itangigia twana rhesus monkey koguo ri athimwo we na muthuri wake athimwo blood group yarikia guthimwo blood group icoke ithimwo rhesus factor na ni njugire atiriri thiko ici ri no tugutware step by step na wohenda no thecwo anti-D na ona mwena rhesus irarwa ri
mugie mwana muthirie kwibera akiuma kia tuhe muno kaiga ta murie kana ni heo thikurana kimwiri na mundu wina ihu utire undu muru ga kuona na mundu wina nda kuona auga ihu atire undu muru atire ona iga wina rio ni ndongerera ihu riu ri atiriri is nothing drastically wrong aikoro maundu mangĩ mothe nĩ mega rĩ na no ũmenyere ndũgakorwo ndũkanatware tũmĩrimũ tondũ mũndũ wohete nda rĩ Ngai amũheaga irio nyingĩ mũno nĩ kũnoru mũno na kũu thĩinĩ no ta kũndũ kũhande mboco na gũkahandwo na nĩ rungu rwa kĩmũtĩ nĩ kwega mũno gũkoragwo gwĩkwo ũngĩtwara mũrimũ kũu naguo noguo ũbororokaga noguo gũkũra tondũ nĩ kũndũ kũnoru na nĩ kũndũ kũnoru na kwĩna ona mutumia wĩna nda njega rĩ na ena mwana mwega na ekaga ũguo ĩ agĩitaga tũmaĩ akonaga tũmaĩ tũkĩnyũrũrũka tũmatai tũngĩthima rĩ maĩ macio amniotic fluid ĩyo tũkoraga kĩndũ kĩega mũno very rich tondũ nĩcio irio cia mwana koguo kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ ũthiĩ kũu wĩ mũrwaru kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ hygiene ya atumia inyuĩ vaginal hygiene is very important tondũ mwana ndangĩtĩkĩra gũikarania na gĩko na takataka ndũngĩrera onawe ndũngĩrera mwana kũndũ ta kang'oki aca okay ikara ũgĩthimagwo na inyuĩ andũ kenjikarage ngĩtemagwo andũ aitũ inyuĩ na inyuĩ andũ a kiriniki rĩ kũrĩa atumia mokaga rĩ tigai kũmakũmania mathimei thima blood pressure thima cukari thima mathugumo na mũtikameke high vaginal swab ũkũrũtĩte mũno tondũ wahota gũkũrũta kũhingũke cervix ĩhingũke koguo rĩ ĩka urine na werĩkia gwĩka urine rĩ ũmĩke culture and sensitivity of urine ũrore kana kwĩna bacteria kana kwĩna kĩndũ kĩrakũra kũu ti ũru ti kũgirie no rĩu mũndũ agĩkũra nda yake neneha mũno rĩ ona ndũgũkĩigua hinya ũgwĩtinda ũkĩmotora mwana rĩu nĩ gũkĩra atĩa ngokĩmwĩka mastairo deadly ndũgũkĩũraga mwana wendangĩka ũndũ ĩ no na ningĩ rĩ nĩ wega ũmenyerere tiga nĩ nda gũtuĩka nda ya mũtumia nĩ nenehire rĩ there is nothing dangerously wrong with having sex. Thank you rĩngĩ no tũgũthiĩ namba tũkũria ciũria nĩ tũkwĩkĩre na augenda gũtũhũrĩra namba ya thimũ nĩ ũrekĩrwo hau ũguo nĩgetha ũtũhũrĩre na Chamudi ndamĩa no mĩkĩrĩte hau ũguo no wega tũkwĩre atĩ kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca oro rĩu thaa ici mũhotani witũ tondũ tũkwĩrire mbeca mũndũ hinyire *420# toguo rekĩrwo hau ũguo *420# ucoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 ucoke ũtũme kumagia ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 wĩ hau na nĩ kwenda tũkũnengere mbeca hinya mũtaratara ũcio na Chamwana njĩra tũrageria kũnyita mũhotani ũyũ tũkamwaga Nancy Wacuka Gĩkonyo we nĩ mũhotani witũ wa gatatũ no korwo nĩ akomire rĩu na mbeca nĩcikĩmũkire so congratulations ona we ũratũrera twatigia ndagĩka cigana twatigia ndagĩka oro 15 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie haiya kaĩ rathira na ruga no tũgũciũthĩra gũkorwo tũgĩcokia ciũria no wega tũkũrikania atĩ we no ũtuĩke mũhotani ũyũ ũratwĩrorera ũngĩtĩkĩra kũhũthĩra mũtaratara ũyũ ndĩragũtarĩria *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 ucoke utume ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 na wathura uguo wikire okay *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 nĩ tũkũnengera mbeca twakaire gatari kũnene hena mũtumia ũgĩte miscarriages ta 3 kana 4 haha gĩtagwo habitual habitual miscarriages ũthĩna wake nĩ kĩ na ũgĩkorwo namba ya thimũ nĩ ũrekĩrĩrwo hau ũguo no tũhũrĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩoya ciũria cigana ũna tũngĩenda tũmũrore rĩrĩ kana uterus yake size nĩ tũrĩ size nĩ tũthimaga size ya uterus in volume no tũthime no takabũthũ kana kanyanja tũthime tũrore kana uterus yake nĩ njega tũthime tũrore kana cervix yake nĩ njega tũrore kana hormone ciake nĩ cikoragwo ci njega harĩ itũmi nyingĩ cia kũgĩa na habitual miscarriages na nĩ tũkwarĩtie ũhoro na wa hormone tũkwarĩtie ũhoro wa mũthuri waku nawe thakame kana nĩ ringanĩte twĩka test ta 6 nĩgetha tũmenye habitual miscarriage irauma kũ rĩngĩ na rĩngĩ tũthiaga tũgakorerera ũgĩciarwo rĩngĩ tũgakorerera ka uterus karĩ kanini koguo rĩrĩa mwana arĩthiĩ aimbĩte rĩ akamotorwo akauma rĩngĩ tũgakora nĩ ĩrĩa twĩtire rĩrĩ incompetent cervix tũgathiĩ tũgakora rĩrĩ hormone ciaku rĩ cia kũ maintain teyo twĩtaga progesterone ĩrĩa yakorwo ti njiganu
Haito minyi ngikwoguo tutingiuga otokiuga kuhuthirite ati one answer fits all tutingihota. Okay, thank you. Joke nekuthi ngitagia curi mwendera thina bako ngiro no tukwira kiru gya thimu tukwe haha uguo. We mwega? Okay, ni ora. Nilikuwa na infection sometimes ago. I seek medication. My due, I was 4 months pregnant. Nipewa dawa za kuinsert na za kumeza. And the next day I miscarried. Was it necessary to be given medicine? I think this was the cause the miscarriage. No ndakorwo ndoiga atiriri. Cervix ni very delicate. Na ndauga atiriri ndugeke high vaginal swab. Na ndugakurutage handu hau cervix ingĩkurutwo ri. Kana ikirwo riu kiburugutu giki. Njiraga andu atiriri waheo burugutu yo ya gwikira na kuu thiini ri. Na tijega na atumia mena. Abonyite hau ndagĩtarĩ na tugutini getha tuwe thimũ getha tũrĩkanie nacio. Haya, we mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Wĩna kĩũria? Ĩna kĩũria. Ũria. Kĩgiĩ contraceptives. Hormonal contraceptives rĩ. Nĩ ikosaga cancer. Okay. Acha. Okay, kiu no acokia. Sawa, thank you. Nijino no gukuria kiu nigetha hote kuruki mutariye. Tunegere mota. We mwega? Hello? We mwega? Nĩ kwega mũno. Turaria na we mwena ũrĩkũ? Mũraria na Kariuki Embu. Nĩ kwega. Haya, uria kiuria. Ũragia atiriri. Ndĩna madamu ũrĩ ho. Wĩna madamu wĩ ho? Thĩna wake nĩ rĩrĩ. Nĩ arenda mwana. Na nĩ agĩte kuohanda atĩ erĩgĩte gũthiĩ thibitarĩ akĩrwo fallopian tube ciake nĩ hinganu. Okay, karoro haugo mitambo-inĩ. Ũndũ ta ũcio tũngĩmũteithia atĩa? Asante sana. Thank you. Twĩna ciũria igĩrĩ tũcokie ũguo. Haya, we mwega? Ona Tembugi. Nĩ mwega mũno. Nĩ ngũragia atĩrĩrĩ ndĩka. Nĩ kamaũndũ ndĩka ngũragia atĩrĩrĩ. Mũtumia agĩkorwo nĩ araturwo nĩ nda ya kĩanda-rĩ. Aga complain na hĩndĩ ciothe na gũturwo nĩ mahĩndĩ na ruo rũingĩ. Na wake nĩ kĩ? Okay. Thank you. Icio nĩ ciũria cigana ũguo. Twambe tuweke mũico tu tafadhali. Nigetha twambe tukinyie hau twambe tucokie ciũria icio. We mwega? Hello? Hello? We mwega? Nguga Karanja na ndagĩtarĩ. Turega mũno. Aya, nĩ Rose kuma Jujai. Mweri-inĩ wa mũgwanja ndagire miscarriage. Alafu nĩ nderitwo ingĩonana na mũthuri gwaka na ihenya ndahota kuoha nda. Rĩu ndarĩkia period yakwa nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tondũ ndiendaga kuoha nda ningĩ na ihenya rĩ. Nĩ ndanyire P2. Rĩu period yakwa ĩcenjetie goka mũthenya ũmwe. No ngorwo nĩ ndĩragĩire thĩna. Okay, kara nĩ ũgũcokerio haha ũguo. Keturutie na ũcio. Twambĩrĩrie na ũcio. P2 rĩ ti njega. Tiganai nayo. Tafadhalini ni high concentration ya progestins. Citagwo progestins kana imemeka kana ihiana ta ciugaga atĩrĩrĩ tũtikwenda ũũ na nĩ ithũkagia igathũkia hormone ici ingĩ igathũkia periods igathũkia lining ĩrĩa tũgwĩtaga endometrium kũrĩa mathakame marĩa mauma. P2 ti njega. P2 as much as possible tiganai nayo. Then nĩyo reason aroria atĩrĩrĩ no ko ndĩragire na thĩna nĩ ũndũ wa kũmemeria. Nĩyo mathĩna marĩa ndĩramwĩra ena rĩrĩ rĩu hormone ciake nĩ thorojanu hormonal imbalance. Okay. No arĩkia ũmũcokeria kĩu? Ndirĩkĩtie. Rĩkia. Number 2 no akorwo o werĩ hormone ĩyo ĩthiĩte nginya ĩgathũkia kĩ? Itwitarĩ. Acha ti akiri. Itwitarĩ. Hata gũtũma kwahũra mwana wene. Kapitu nĩ gathiaga gathũkia rĩrĩ endometrium. Kapitu nĩ gathiaga gathũkia kwĩruia kwa matumbĩ mangĩ. Rĩu hormone agĩkorwo bleeding ĩcokete ĩgoka mũthenya ũmwe rĩ ti mũiganu kwenda bleed ta thikũ ithatũ. Ũka thibitarĩ tũrore nĩkĩ mbere na nĩ ngwarĩria haha rĩ. Inyuĩ mũrathondeka atumia rĩ thimai tigai gũthondeka mũndũ mũtamũtwarĩte rabu na sonographic test, radiological test. Abai mũkamenya nĩkĩ ũreka. Tigai atumia hasa na arũme onao
tigai kumathondeka mutambite gwika atia kumathima nigetha umenye thina hari uri aya nige tugucokeria tucoke nyingi hena muringa akimutumia yake ni aturagwo nda yake ande na kwena ruo ruingi muno nda yake anda ni iriku kiugo one riu kiuria kiugoria nda yake anda ri tutienda ranguji tondu wa riri ndari he higo he mara he mutura he ciĩga cia guciara he na fallopian tubes he na ihu ria kugia mwana riu kiugo ndari no kire tumwike ultrasound scan amenye niki kiratuma aturwo amenye ni ha exactly tondu kiugo nda hari mutumia ri ona tutikiendete tondu kwina ciĩga ta 20 hau area iyo kwina urinary tract kwina higo kwina thungi ya mathugumo kwina hena indo nyingi riu kiugo ndari nikiturituhagira nginya tugeka riri tukona wega ni gwika ka ultrasound scan tukaharora he hothe ona no ukorwo no ovary ciake cina problem. Okay, yo nake na blocked fallopian tubes twenda kumenya tube ino ikoragwo ta inji 7 nginya 8 ihingarĩire haria mũico kana ihingarĩire gũkũ gatagatĩ kana ihingarĩire kĩambĩrĩria nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga distal nĩ kũrĩ isthmus nĩ kũrĩ rĩu nĩkĩo nĩ very difficult haha TV nĩ kuga atĩrĩrĩ no thondeke ũtambĩte kũmenya kana nĩ kĩndũ ũngĩka tuboplasty harĩ process ĩtagwo tuboplasty ya gũthondeka ona no tũhote gũthogotha ũrĩa ngugĩte nĩ tũthogothaga na tube ĩkahingũka ona rĩngĩ nĩ tũhũthagĩra HSG tukahũra maĩ na hinya maĩ macio mathiĩ makora nĩ gakoyaga thakame kauma ho geko blockete rigathina no ku block fallopian tubes ndidaga ngĩmwĩra mwĩmenyerere infections are the causes of blocked fallopian tubes. Ketue kiuria kĩngĩ ndagĩtarĩ we mwega nĩ kwega mũno uria kiuria gĩaku niĩ ngũragia atĩrĩrĩ ndagire miscarriage mweri wa ĩrĩ na kuma mweri wa ĩrĩ rĩ na thaa ici ũguo rĩ nĩ tuonana na mũthuri no ndakorwo ngĩoha nda thĩna ũngĩkorwo rĩu wĩkie mweri wa ĩrĩ akĩrĩ ororĩ nĩ ũrahũthĩra any family planning aca ona ndirĩ ndahũthĩra kuma tene ikarwo hau nĩtũgũcokeria ndagĩtarĩ kuuma mweri wa ĩrĩ ũmenye twĩna March, April, May, June, July, August, September, November those are 8 months borogame hau nĩ gũcokia kĩũria kĩu twambe tuwe thimũ nĩgetha ũcokanĩrie ici ciothe ndagĩtarĩ wĩ mwega hello wĩ mwega wega biũ wĩna kĩũria ũria ndĩrakũigua wĩna kĩũria ndĩnakĩo ũria ndĩroria atĩrĩrĩ mutumia wakwa nĩahũthagĩra family planning no ndonaga period thĩna wake ũkoragwo wĩkĩ family planning nĩguo batiĩ kũhũthĩra nĩgetha period yũkage. Okay, thank you. Atĩrĩrĩ gekĩra tũwatheke rĩrĩ family planning mũthuri ũcio ekũruca nderera mũthuri wake atumia yake akora period nĩguo gũkũhana no agĩtigire kunyua family planning kana guthecwo family planning ni kuga ndirenda utumia ũyũ koguo ona gũkorwo atĩ ndarona no wega no advantage ya kiu arenda rĩu rĩu mũicake hiri ndĩmwĩrire no we mũicake ruti ndũngĩkorwo na gĩgeki metha-inĩ ũkĩrĩa gĩthire ũcoke uge nĩ ngwenda kĩgeki rĩu tondũ nĩ agĩkire family planning rĩ ũrenda ningĩ one haya thank you rĩu rĩ kĩambe ũcokerio ũcio kuĩte mbere kĩa atĩrĩ nĩagĩ na miscarriage mweri wa ĩrĩ na agĩa mweri wa ĩrĩ agĩcoka kuma mweri wa ĩrĩ makoretwo makĩonana kĩndũ enda kũmũria atĩrĩrĩ mũtumia nĩ aciaraga na haha nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega inyuĩ mabamĩrĩ aciara nĩ aikaraga nginya mwaka mũgima atarĩ ona period rĩngĩ koguo rĩ ona kũhuna ona nda kuma nĩ ũndũ ũmwe na gũcia nĩ agĩire na hormonal imbalance due to miscarriage. Rĩu ngwenda details cia rĩrĩ miscarriage ĩno yake rĩ yarĩ ya mĩeri ĩigana fetus yarĩ ya mĩeri ĩigana ya miscarriage nĩkĩ nĩ hormone ciathirire kana nĩ kũrĩa kana nĩ kũgũthwo kana nĩ ndawa nyuire na nĩho ngwenda kũnyitania na mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩraga ndawa arekĩra ndawa cervix-inĩ na ndawa ĩno rĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ ĩkambe ũkoya maĩ ta maya ukametobokia
hanini nigetha yuyuke hanini tondu ngimikira dry ithie ihutie cervix ni reactaga. Okay. Haya, ndina ciuria nyingi muno ugocokera ndake mwe nigetha turikiririe. Ndina growth thini wa private parts. Gwika atia? Growth ni ndo. Gucia ni tu batata. Riu angikorwo ni batata ri ni plant awards kana ni iria twita batata. Na aiga growth. Let's not give it a name. Growth ri no ukorwo no ukorwo ni infection ikamurehere kindu twitaga riri ngai ino ya imijaga tumai twa gwika sex ri bathorin ikaiba kumbe mundu ni ukoragwo hui ni uhingagirwo uhinga bathorin ikaiba ri yoneka tari growth. Haya, na nafati ukiona ndagitari ni nigetha tumenye heno odu na mucokere wega no ndimucokerere kiuria ndikuwa na infection sometimes I go and I seek medication. My due I was 4 months pregnant ikapewa dawa ya kunisati na kumenza then the next day I miscarriage. Was it necessary to be given a medicine? Do I think hizo ndizo zili cause miscarriage? Ucio ni kiuria kwenda kumenya. Ndirauga atiriri ugikira kindu cervix no kuhinguke gwikate. Oh, okay. Tondu ni tariri urageria kumeria dawa ina nduri na mai iguka hate mumero yahata mumero ri ikwaruse koguo ri nikio ndirauga mugiciikira ri ukamba gutobokia tumaini turaru na ndugaikarie muno ndikae kuyuyukira moko gacoka quickly ukamikia na ku thiini. Okay, uria ndagitari about vagina cyst they are recurring ucio gumuteithia atia? Vagina cyst cieha si haria cervix ni kana cina guku njai kana cina ni vagina ni kuga atia. Vagina by the way vagina ya kawaida ya mutumia wa kawaida mutumia mugima ri tori ungiuria atiriri ni urunite ria inji cigana vagina ikoragwo igatagati ka inji 5 kinya inji 7 hau uguo kuringanaga ni mutumia uriku ya kana ndihaine ya nyina. Haya, nigucoka ukaringana na riri kiugo vagina itihanaine otoria iromo itahanaine. Okay. Otoria matu matahanaine. Koguo ri cyst ri yauga cyst ri ni iriku ni cyst iriku. Cyst by the way kiugo kiu cyst ni kwenda gukiongerera hanini o sentence imwe wanjitikiria ni karoruha ni taka kanyamu kena tumai. Generally ni turi cyst ona ni turi cia ini ni turi cia nda ni turi cia ngothi ni turi kiugo cyst itie kuhiana gatari kinyamu gikoragwo na kuu thiini kihiga aca ni karoruha na he kiria gitumite goke na ni twenda kumenya karehetwo niki na ria araria horo wayo most likely nonga ino ya cervix. So if someone has really bad cramps and they do not go away even with the meds, would you advise them to get checked for endometriosis? Absolutely, endometriosis. Na hari nyamu ingi cirehage spasms. Tari he mineral imwe itagwo magnesium. Ingiaga uge na low magnesium levels mwagia na spasms icio. Spasms. Ithe tukuhinya gwakiria. Ni kuina. No ndirathoma. Itagwo riri na Gikuyu kioyo ino onagona ono thio ri ona haha ritho na heragwo ati ni ukuguthwo ni mundu ri hangioya ri uguo ke ngurie tondu riu ni kugiire mathaka meri mara tureta endometriosis kana tukameta endometrial tissue ri tugiita thakame ori githĩ to nginya tugike ki kuhiha ini guku ri niho riu tugaga atiriri dysmenorrhea na neo spasms. Okay, thank you. Tuyakwikurikiriria na newega ngurikene ati nitukunengera mbeca ciaku ruthu wa kahinda gatari kunene aiko ni gwitikira kuhinya *420# *420# ucoke thirinyere ya kirithure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 70 nginyagia ciringi 1000 *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6. Muhotani witu ndiona twinake Nicholas. Hello Mugwe we mwega sawa niethe kamwira gwethwo ri chamo kapino komodere ketuko tukiuria kiuria hena does pre-ejaculate contain sperms? No ukorwo riri kuri andu ma pre-ejaculation ri ni riria haminjuka tumai mbere ya ona the main volume no matuko twina sperm ni tu ici akiri living things
itakuria atiri mburi kiuma kiugo ri ni hari ingiruga ithie mbere ya iria ingi. Yes. Koguo ringi no uge we no uge ringi aiko murahuthira withdraw wiciritie main day na kinya. Withdraw na it's only successful probably 30%. Haya, kana mrodi atiriri mimi niko na mama wetu wa Rene nimekuruzia swali. Mimi nilikuwa sipati periods for 5 months. Sijai tumia family planning but last month niliambiwa nitumie Microgynon 30 kurudisha, nilitumwa kwa na ikarudi. Riu ni tariri ni toria kwira gwa tariri ni kariregire gwa kanae horia akia niguo riu system ino tuhuthagira riri riria periods ciaga tugeciriria ni hormones na tondu ici nacio mureta family planning pills ni hormone ri ni toria riu tungira mundu akia tukahutia handu akia horia not your best method. Wega ni guka amenyeke niki kirathiete na mbere niki kiratumite in the first instance aragite period tumitaga amenorrhea irarehetwo niki ni hormone irarehetwo ni mwiri irarehetwo ni pathological conditions niki kiratumite age period ni hormone issue cirauma brain hypothalamus kana ni pituitary kana ni na kukianda exactly what causes. Hau niho twina problem munene muno andu aingi magithondeka nai ani ndie waho marathondeka na kiundutho ndarakorwo establish the root cause of the problem. No ginya ndamuthaitha muno ona wewe urathi guthondekwo abomuria atiriri na tutikakumanage tafadhali tutikakumanage na mutigeciragie na ni no hote kumuthondeka na thimu kana na TV show atiriri niki gikosire problem because hau neho mundu ri nita ngari yakwa e Machakos nake muthondeki ri Nyahururu umwirire ati umucoke murie niki kiuru ndangimenya tathiete hau ngari-ini na miceke na hingure na exaggerate arore niki kiuru. Koguo ndauga ndira insist atiriri use the laboratory my equipment ni mokire maingi muno maguhura mbica ultrasound scans MRIs huthira indo icio nigetha ugithondekwo ri ukamenyekaga niki kirathondekwo giathukitio niki na tuku make sure ati undu ucio ndugacoka no ti guthondeka haha caru ndagitari ni ahiukirwo ni kenya behane mbeca aikorwo he ndio hinyire *420# motani tutumunegere mbeca ciake acoka wathi box 1 nginya box 6 sigisi 70 tamu turegere muhote tumunegere mbeca ciake. We mwega ni kwega muno. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ende mwena wa Murang'a kundu gwetagwo Keno. Ha Keno. Eni. Wahota na mbeca cigana? Ni ndona 90,000. Hey, congratulations. God bless you so much. Na we thigũkũ yaku nĩ yagĩrĩra? Ndakwa maũndũ makwa nĩ magĩrĩra tũrona ngũmonaga online ka tũbando twacio twamba gũthithĩrĩkĩra ũguo. Nikĩo kwagĩte tũgwĩtĩte ũkaga no Ngai nĩ mwega. Thank you, karibu sana, nĩtwakĩra tũcokia ngatho. Amen. Thank you. Ucio ngucia munyaka wa mundu muruta nginya ũrĩrĩ. Ndakwĩra ũguo ona mũtino kwĩragwo atĩrĩrĩ ona mundu ũrĩtihio atihagio nĩ nika ya mũka thura rĩa thĩinĩ ya mũka thakame njũru ndĩraraga kĩ na mũnyaka naguo rĩ ũkoraga kĩ mũndũ harĩa rĩ ona no ũkore nĩ hĩndĩ ũrekana naguo mũnyaka waku ũke ũciare mahatha kana ngone thimũ ya mbeca ndĩrahũrĩrwo. Ĩni nĩkĩo arĩ wega gũtũra ũtũro na nĩ ngwenda gũ stress handũ hamwe inyuĩ mwatũria ciũria ici ciothe kĩndũ kĩmwe kĩrehaga mathĩna maingĩ mũno nĩ gũ stress. Wikara na stress, wikara na cortisol, wikara na hormone itarĩ njega rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũrakario nĩ mũthuri guo, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ andũ ao maragũcinũra, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ marĩgĩtarĩ mataragũtwara wega. Please horera. Rĩu rĩ ona ngĩkunda tũmaĩ rĩ kunda tũngĩ. Thank you daktari tondu wa gutikira guka bingo na sana ni jokagia ngatho cia mwanya muno na tu mawira ona kuringana maũndũ macio mothe ndona ni atiriri
ona ukigeragia gutariria murori haha no nginya ambe athimu nigetha amenyeke thina wa kioro ima exactly marigitari ni language mwero ni kugi wa karanja thimai andu thimai gwika na thimo wega kahora atari na ihenya riu ukurekereria te ndagitari uka ciugo ciaku cia muthia nguga atiriri ruriri rukure nguga andu maciarane ndamuthaitha muno nawe akorwo wina twiri ongerera tungi twiri uria wina tuna ongerera kangi kamwe ndauga na ndacokerithia atiriri na tuthatu we riu ukwenda tungi tutu tungi twiri na riu ri akorwo ni ukwenda guthimithia nigetha ugie kahi kana kairitu kana ni ngai uheanage no na ithuiri ni atuhete ugi wa guthondeka ndukanathondekwo na ndawa utambite guthimwo na mutige kugura ndawa over the counter na mundu utagite ndari amenyerere kuheagwo ndawa iho ita chlomid itself not good agikorwo ndawa yo ri tithime nduthimeirwo ukerwo niyo ibatarainie kana niwe thimanite itikirai kuhuthira machini itikirai kuhuthira ugi uyu mweru itikirai kuona marigitari itagwo ndagitari Nyathi Ukibe na ngoragwo Thika ngoragwo haria hetagwo Study View Building urungi haria hetagwo White Line stage ya guthie Makongeni White Line stage ya town ya guthie Makongeni White Line stage ano wethimanite na riri na stadium ya Thika na mwena uyu wakwa wa Muthori hakoragwo na bengi itagwo Ecobank koragwo hau na riu ni turahingurire thibitari Kiboko Estate thibitari nene level 5 koguo ngumuhe namba ciakwa na ndiendaga mundu ugwiciria ati no ndimuthondeke na thimu mukanyandikira message namba eno 0722 534444 0722 534444 na ndakwira please ureke tuonane physically ukareka tuonane physically tondu wa riri yuta guthondeka na thimu na ti wega ona we mwenyewe ni wagiriwo ni gukorwo uwi ti wega guthondekwo na thimu kana guthondekwo na TV teno ati tondu ni waigua twauga ndawa na ri ugathie kwigurira apana wahota kugura ningi ikugaruruke ike mauru maria maingi maundu maingi riu ni marathondekeka agikorwo ni ukuonana na ndagitari uria serious nawe ri ukorwo wina wetereri na kurumirira akwira thie laboratory kuna ugathie kuo. Okay, thank you very much asante sana daktari tondu wa gwitikira gukorwo ugiuka thiini wa tabarira ntwang'ang'ana. Thank you very much. Nitwatindika wega muno makiria na njuma undu mothe no mekwa na ndirega kugia na show ingi njega teno. Thank you. The best. Asante sana, thank you very much agocokeria ngatho cia manya muno na no kuya mweke ugucokeria ngatho cia manya muno tondu gwitwitikagiria tuke gwaku mucioro hwaini tukenaga muno hingo icio tondu wa wendo waku na gwitikira guthambira gututhikiriria tugakena muno tugacokia ngatho gwenda kuya mweke ukondithia wiki njega yuru ni rathimi cia mwathani gagikenda na tuherutha tugatungana ringi o haha muthenya wa Sunday ugie na mahinda mega. Thank you so much daktari. Thank you very much asante sana.